kwenda kugatha na guhukumia tondu wa wega waku munene muthenya uyu wa goro muno riria Jesu atonyire Jerusalemu akuitwo ni njao ya ndigiri na akigocwo na agitio muno onako kwari kiambiriria kia mathina tugagutia muno Ngai the witu ni undu ni hinya no hoti ucio utumaga Ngai tukagea na kirigiriro thutha wa menyamaro Jesu akiriuka agituma mwathani tugie na uhotani twagutia muno na twagucokeria ngatho ni undu wa gutuma tuone muthenya ungiwe to uyu muthamaki kiumia kia makindu athengiu Ngai ni gutugomania thiini wa nyumba eno twahoya ukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa githomo giki utukoretwo hamwe na ithomo icio cingi ciuma cia mbere ona giki gia gatatu gia Gikuyu Ngai ni gutugia mbere ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu bara kumunyita ogeni muigwe munyititwo ogeni gicukuru giki arucini rwa muthi Ngai hamwe na ithuĩ tondu Ngai witu ni mwihokeku igongona cia Ngai ni roho uria muthutheku ngoro iria thutheku na ekahera we Ngai ndangimiumira tembura Ngai ngoro cianyu na mutigata burange nguo cianyu mucokere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndehio akuraka ni yuru ni utugi na ni akiragira ati aiguithania uru ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai nitukwira handu haingi tumenyagire mehia maitu na maganu maitu tumoiburage na tutikana magwikire kanto mahithe Ngai thaitu mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro iherete na inyici inyihitie na ningi na ngoro iheraga na ikamurumirira nigetha tuone kuhero mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ndwara ciake itangigereka ona kungituika ati twage tuburagire Ngai mehia maitu inyihitie ndi ciothe no makento agituika yo hindi atunganite tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugosha muno twatwane gwika ningi uthikiro wake mutheru muno na ningi kuma ni undu wa maundu matufatarĩtio nimo ni undu wa mĩrĩ itũ ni undu wa maroho maitũ ni undu ũcio ndamũthaitha muno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene tuge twĩ hamwe tukiuga ithe witũ mwene hinya wothe ngwĩtha muno nĩ kwĩtia twĩtie njĩra yaku tugatua ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire muno maũndũ ma ngoro citũ na meria macio nĩ twĩti maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ ma twana nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte matanya nĩ gwĩka na ngoro citũ he twairwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinya marĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o twerĩ na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo amen Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ roheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete ata nĩmakirwo mehia mao no okiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maheraga nama na arĩa metĩkĩra roho wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ cia mũthaitha mũtũme tũhere na makĩria tũhero wake mũtheru nigetha maũndũ ma tũgwĩka hĩndĩ no mamũkenie na ningĩ mĩthire itũ ya matukũ ma matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nigetha matukũ maitũ mathira tukona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tunyitane harĩa mwathani ithe witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ twarĩa wĩkagwo kũ igũrũ ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ twarĩ tũhera matwĩhagia ndũgatwe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen mwathani tumũra iromo citũ Ngai wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen handũ ha kũina venai tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njĩtagwo Moses Njoroge ngũthiĩ ngĩmũthomera ithomo na Jesu nĩ mwathani wakwa ithomo tũkũrĩa na thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6 namba cia harĩa magũrũ-inĩ 800 581 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere kinya hau kenda Nehemia 6 kamũhari ka mbere
hau kenda gatugia ngwatanĩro na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Sanibarati wa Tobia ona Geshemu ũcio Mũarabu ona arĩa angĩ a thũ citũ maheo ũhoro wa atĩ nĩnjakithĩtie rũthingo ona atĩ hatirĩ ithenya ona rĩmwe rĩtigarĩte rĩa kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtharũku ona hĩndĩ ĩyo itekĩrĩte mĩrango ya thingo-rĩ Sanibarati na Geshemu makĩndekanĩria makiuga atĩrĩ ũka tũcemanie gatũũra-inĩ kamwe ga tũtũũra twa bũrũri ũrĩa mũgũu wa Ono no rĩrĩ macirĩire kũngera ngero na niĩ ngĩkĩmarekeria andũ makamere atĩrĩ ndĩna wĩra mũnene mũno ngũruta na tondũ ũcio ndingĩhota gũikũrũka njũke kaĩ wĩra ũngĩgĩtithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩũtigĩte ngoka kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ kĩ nao makĩndekeria andũ mahinda mana makĩnjĩraga oro ũguo niĩ ngamasokagĩria ũhoro atĩrĩ ũtari o ta wa mbere hĩndĩ ĩyo Sanibarati akĩndekeria ndungata yake ihinda rĩa gatano o ta mahinda marĩa mangĩ nayo yarĩ na marũa matarĩ makũnje me guoko kwayo na thĩinĩ wamo kwandĩkĩtwo atĩrĩ ũhoro nĩ ũheanĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ ona Geshemu nĩoigaga ũguo atĩ we mwene ona Ayahudi mwĩcirĩtie mũreme mũthamaki mũmũkĩrĩre na atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte wake rũthingo ta itũũra rĩu ona kugagwo atĩ niwe ũkwenda gũtuĩka mũthamaki wao o ta ũrĩa ũhoro ũcio ũheanĩtwo ũtariĩ mũgwanja ona ningĩ atĩ nĩ ũtuĩte anabii amwe aheani ũhoro maheanage ũhoro ũgũkoniĩ kũu Jerusalemu makiugaga atĩrĩ gũkũ Juda nĩ kũrĩ mũthamaki na rĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũkaheo mũthamaki o ta ũrĩa ciugo icio ciarĩtio itariĩ na tondũ ũcio gĩũke tũgĩe ndunduna ya ũhoro ũcio inyanya ngĩgĩcoka ngĩkĩmũtwarithĩria ũhoro ngĩmwĩra atĩrĩ hatirĩ mũndũ ona gũtirĩ maũndũ ona marĩkũ mekĩtwo ta macio ũkuga no rĩrĩ nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gũtuĩkĩra guoya makoiga atĩrĩ hihi moko ma andũ acio nĩ mekũhinyara maremwo nĩ kũruta wĩra ũcio kũruta wĩra nĩguo nĩ ũgũtiga kũrutwo no rĩrĩ we Ngai ndagagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũu twekererwo nĩgetha twĩharĩ kũigua kiugo ithomo rĩa kerĩ ũgoci ona riri nĩ ciaku mũkũri ũgoci ona riri nĩ ciaku mũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana nĩwe mũrũ wa Daudi mũthamaki witũ ũgĩũka wĩ mũrathime na rĩĩtwa rĩa Mwathi ũgoci ona riri nĩ ciaku mũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana
kanitha mwathani agocwo gĩtagwo Joyce wa Gĩcango na ndĩ mũhonoku nĩngũmũthomera ngũmũthomera Luka 14 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka 28 nĩ ũndũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ atangĩamba gũikara thĩ agatare mbia iria cia kũmĩakithia amenye kana arĩ na cia kũigana cia kũmĩrĩkia ekaga ũguo gũtikae gũtuĩka atĩ arĩkia gwaka gĩtina kĩayo na aremwo nĩ kũmĩrĩkia andũ arĩa othe marĩ mĩonaga maitĩke kũmũthekerera makiugaga atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũrĩkia kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai tunyitane hamwe tũkiumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Nikea tũrũgamĩra igũrũ ithuothe twĩ hamwe tũnyitane wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo twĩ hamwe tuge nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩ mũrĩtũ etagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinya hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo mũthenya akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩ gũkũ kwa Ngai the mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ aciame mũrĩa makuĩte na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kwĩrwo kwa mehia nakuo kũrĩo kwa mwĩrĩ naguo motaga thira amen mwathani aroikara na inyuĩ rekei tũhoe mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku mwathani honokia andũ aku mwathani ũtwethaga matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ harĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa makĩndũ nĩ ihoya mwathani Ngai mwene hinya wothe wa ũtũrahingo ciothe na nĩ ũndũ ũrĩa wendire mũno ciana cia Adamu warekirie mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo agĩe na mwĩrĩ wa mũndũ na akue mũtĩ igũrũ nĩgetha ciana cia Adamu ciothe irũgamage na ciikarage o ta ũrĩa we mwene ekire enyihĩtie mũno ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩre ũhoro ũcio wake wa gũkirĩrĩria ona ningĩ tũkagaĩrwo maũndũ marĩa ma kũriũka gwake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũgũthiĩ na mbere na mahoya tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake Ngai wewe kiumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane na tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone mũrotaga thira ningĩ wĩra waku ndũhana wĩra wa kombo nini tũgite ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ na ningĩ tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya waku witũ othe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na wotũraga tene tene na wotũrĩte watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũmũthĩ tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha ningĩ marĩa mangĩtwĩka mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũkũrũgama na igũrũ tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca mwathani gĩũke gĩtongorie na nyĩmbo cia kũgoca mwathani tarĩ nyingĩ tũmũgoce mwathani tũgĩe na ihinda rĩa kwĩnyihia kũrĩ Ngai tũrũgame na igũrũ arĩa matongoragia kũgoca mwathani moke matongorie kũgoca mwathani tũmũgoce mwathani tũmwambara twĩnyihĩrie mbere ya Ngai na tũkĩgania tũcokere Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geithio cio ngĩmũriganĩtie ndũrĩ ũramũgeithia mũgeithie mwĩre karibu nyũmba-inĩ ya mwathani mwĩre karibu tũgoce mwathani haya tũhũrĩre mwathani rũhĩ tũgoce Ngai Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwega
uri mwega tukinyite Ngai uri mwega hinya waku Ngai uri mwega guoko gwaku Ngai uri mwega Ngai uri mwega Ngai uri mwega kwambararia tondu wi mwega turakugoca tondu wi mwega
moige aria athĩni gũkũ nĩ moige awaria mũro nĩ twamoige tondũ nĩ Jehova Jesũ acokerire Toma ũkũũteire maciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia oro hamwe na matoneka arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni nao nĩ moige awaria marũrĩtwo moige tondũ nĩ Jehova kana arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni gũkũ nĩ moige awaria marũrĩtwo shakiria Bwana Yesu kwa shangwe na vigeregere horera mwathani rohe tondũ nĩ atwĩkĩte wega Ngai wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we ũrĩ mwega we ũrĩ mũtugi we ũrĩ mwĩhokeku twakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ ngoro citũ nĩ ngenu nĩ wendo waku mwathani ngoro citũ nĩ ikenete nĩ tha ciaku we wanyarirĩkire ũgĩthiĩ werũ-inĩ matukũ 40 nĩ tondũ wa gũtwenda ũkĩnyarirĩka ũgĩthĩnĩka nĩgetha ithuĩ twĩtũrĩre na thayũ tũgĩe na ũhuru wa gwĩtwo ciana cia Ngai nĩ twakũgoca Hosanna Hosanna we Ngai wakwa ũrĩ igũrũ Hallelujah, oh geto, oh mamuru, Hosanna, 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 oh zamaki Ngai wakwa ũrĩ igũrũ, wathi wakwa oh geto. Hallelujah, Gai wakwa
tũmĩte ũmũthĩ ũkorwo nĩ muoyo na gũkinyĩtia. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega Ngai, twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha. We warutire mũhũrũguo wa mũmwe atũkuĩre, akuire na gũtwenda, akuire na gũtũririkana, akuire na gũtwĩciria. We give you praise. Rima Sandara Babo Sekayandarama. We worship you, Heavenly Father. Lord, I give you glory for your faithfulness, oh God. Thank you because of your presence in our midst, Lord. Thank you for who you are in our life, Heavenly Father. Nĩtũrakũgoca nĩ gũtũiguĩra. Tũtiarĩ a ũthamaki waku no nĩ watũtuire Ngai. Tũtiarĩ a nyũmba yaku no ũgĩtũtua nyũmba yaku. Twarĩ mĩtamaiyũ ya kĩrĩti ũgĩtũtua mĩthabibũ ya mũgũnda. Wewe Ngai, we Ngai, we Ngai. Nĩtũrakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩtũrakũgoca Ngai witũ. Nĩtũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku tũkiugaga wewe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngatho Mwathani. We watũrutĩire Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ. We watũrutĩire mwana waku wa mũmwe na ndwamũcaĩire ũkĩmũruta atũkuĩre. Nĩtũrakũgoca Ngai, nĩtũrakũgoca Mwathani, nĩtũrakũgoca nĩ gũtuo ciana ciaku. Korwo kwaroragwo ndĩra citũ, korwo kwaroragwo bamĩrĩ citũ Ngai, amwe tũtingĩrĩa nyũmba yaku, amwe tũtingĩrĩa ũthamaki waku, no nĩ tondũ wa kũruta mwana waku wa mũmwe nĩtũtuĩkĩte arũru rwaku. Nĩ wega nĩ gũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ gũtũhonokia, nĩ wega nĩ gũtũririkana ũgĩtũhe Kristo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu tũrahoya ũkĩagĩa na handũ ngoro-inĩ citũ, tondũ Mwathani ũtarĩ na ithuĩ tũtingĩhota. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na haleluya. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na nĩ iraraga iraro-inĩ na nyoni nĩ irĩ itara. No Kristo Ngai mũhonokia witũ, ndarĩ na hakũiga ndagũthaitha ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na haleluya. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na nĩguo Mwathani ũka ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ kwĩna handũ tũbatarĩtio nĩwe. Tũikũrũkĩre Mwathani, tũikũrũkĩre, waranĩrie na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ, wĩke maũndũ manene ũkĩhĩtũkĩra igũrũ ritũ. Mwathani nĩ ũtũthagathagire o mũndũ nĩgetha tũke tũkũgoce, tũkumie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre ngumo yaku, tũkĩririkana ũrĩa wokire thĩ ĩno wĩnyihĩtie Mwathani, o nginya ihinda rĩakinya ũkĩingĩra Jerusalemu ũhaicĩte ndigiri. Mwathani, ingĩra ngoro-inĩ citũ, ĩtĩkĩra gũtuĩka igongona thĩinĩ witũ, na nĩgetha ngoro citũ Mwathani cianagĩrĩre ngumo yaku ĩrĩa ũgũtũtongoria nayo. Rĩu Mwathani, nĩtwoka mbere yaku tũthuthũkĩte ngoro, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũrathima. Tweitũrũra mbere yaku Mwathani, nĩgetha ũtũrathime.
gatagati-inĩ gaitũ Mwathani no tũkorwo twĩna andũ marwarĩte, ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩra Mwathani nĩgetha mũndũ acokererwo nĩ hinya wa mwĩrĩ na tũhote gũkũgoca twĩna hinya ũcio. Kũrĩ angĩ matigire andũ ao marwarĩte me mathibitarĩ, kũrĩ angĩ me mĩciĩ, Mwathani ĩtĩkĩra kũmacerera, ĩtĩkĩra kũingĩra kũu Mwathani ũkĩmahutagia, na oka Mwathani nĩ mekũhona na no mekũgoca rĩtwa rĩaku. Mwathani, ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no tũkorwo twĩna mabataro ngũrani ngũrani. Angĩ Mwathani no ũkorwo nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa fees cia ciana ciao, ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩra Mwathani ũmahe mbeca na nĩgetha ciana icio cione ũteithio. Angĩ Mwathani nĩ maracaria mbeca cia kũrĩa, ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩra nĩgetha mone ũteithio. Angĩ ona nĩ maracaria mbeca cia gũteithania kũrĩa ũteithio wao ũrendeka na Mwathani matihotete kuona, ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩra nĩgetha mone. Mwathani, we mũheani wa indo ciothe, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũgũtũha. Ona ũrĩa Mwathani tũkoretwo tũgĩkũhoya nĩgetha ũtũhingĩrie ihoya ritũ rĩa kũrĩkĩrĩria kanitha ũyũ witũ, ĩtĩkĩra gũtũikũrũkĩra Mwathani na wega waku na mercy ciaku Mwathani, ona riri waku, ona grace yaku Mwathani, na nĩgetha tuone indo cia kũrĩkĩrĩria kanitha ũyũ, nĩgetha ihinda rĩrĩa tũigĩte rĩa kũhingũra Mwathani rĩkinyanĩre. Ũka Mwathani rĩu, ũka Mwathani rĩu, ũka ũtũhingĩrie nĩ ũndũ twahoya macio mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Na hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kũrĩ mũndũ ũranjĩte mekwenda gũcokia ngatho agatĩ, anjĩte mũcokia ngatho. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ witũ, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ witũ, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Mwathani agocwo. Amen. Mũrega kanitha rĩngĩ, andũ arokokai, Kĩnũthia kameme Andũ gaka a- gatiraiguĩka. andũ aroaka ũkai na mũhiũ wahiũhe. Ithuĩ mũtungatĩri twarũgama haha ta andũ aroaka, twarũgama nĩ ũndũ wa mũrata witũ ũmwe ũkoragwo UK, na mũrata ũcio twamenyithanirio nake nĩ mũirĩtu wa gũkũ wĩtagwo Wambui wa Mĩrigo kana wa Nana, na mahinda marĩa tũkoragwo na maruta gũkũ nĩ atũmaga icunjĩ ciake, na nĩ arakorirwo e thibitarĩ kwa ihinda rĩa mwaka mũgima arĩ ICU. Ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na harambĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa atũmĩte arĩ o thibitarĩ,
na rĩu mwathani nĩ aramwĩkire wega. Thutha wa gũikara ICU mwaka ũmwe nĩ aroimire, ona gũtuĩka aroimire ena mũtũngi wa mĩrukĩ, no etĩkĩtie Ngai nĩ ekũmweheranĩria naguo na nĩ egũcoka kũhihia rĩera rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũtekũgũra. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ aronire wega atũme gĩcunjĩ kĩhana igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Na ithuĩ tũrona nĩ tũkũrũgama nake tondũ nake anarũgama na ithuĩ. Ona nĩ tũkenete mũno twanahoya nake mwaka mũgima arĩ ICU na akoima akĩaragia na agĩtwaraga na meciria make me mega. Kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno kũrĩ Ngai, na nĩkĩo tuoka haha ona ithuĩ tũcokie ngatho na mwathani arogocwo. Ndathomaga gũkũ ti wa gũkũ, nĩ wa Kentimia, no tũmenyanĩte nake through Wambui, koguo mũtikarigwo nĩ ũrĩkũ. Etagwo Elizabeth Wambui wa Njenga, na mwathani agocwo. Tũkũrũgama na igũrũ tũinithio mawĩko maku Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũinithio rwĩmbo mawĩko maku Ngai. Mawĩko maku we Ngai nĩ makenagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku waingĩ ũnjĩkaga magegania na tũkĩhaja make kerirĩria gũgũtũkia anane na we wĩ Ngai mahinda mothe. Ũguo nĩguo nĩ njũĩ wĩra wakwa Mũrũngu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kanogia nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩra ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia anane na we wĩ Ngai mahinda mothe. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa Mũrũngu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Aroma 8 kamori ka 31 tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Agĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũũ ũngĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio taigana gũcaĩra mwana wake wa mũmwe, tiga amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe. Atũteithie ũcio atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire, nũũ ũngĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmũtigithania? Githĩ ti Ngai mwatui athingu, nũũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo wakuire na arĩkia kũriũka akiuma kũrĩ akuũ, ona rĩu aikari guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, na nũũ tũthaithanagĩra? Nũũ ũngĩtũtigithania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, anga kana nĩ kuona ruo, kana nĩ kũnyarirwo, kana nĩ ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njara? O tũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, tũtindaga
tukirondwo muthenya o muthenya ni undu waku tugatuagwo ta ing'ondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ ona kontuona maũndũ macio mothe rĩ gũtoria tũrĩ atoria makĩria nĩ ũndũ ũcio watũkuire amu ndenda kũmenya mũno atĩ ndangĩhũtũka ũhoro wa gũkua ona kana gũtũra muoyo ona kana araika kana monene ona marĩkũ igũrũ o kana maũndũ ma horeu kana marĩa magoka ona kana mahinya ona marĩkũ gwata rũhiũ rwake. Turiai maru tũhoe. Ngai mwene hinya wothe twanyitana hamwe na andũ aya arwaka aya moka nĩ ũndũ wa gũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũrata wao ũrĩa mwathani makoretwo makĩhoya hamwe nake ona Ngai ithe witũ ũrĩa Ngai ũkoretwo ũtwaranĩte hamwe nake ona toguo mwathani kwarutwo ũira ũrĩa Ngai ũkoretwo hamwe nake ona ICU mwathani ndũrĩ wa mũtiganĩria na Ngai ithe witũ akaigua atĩ nĩ ekwenda kũraha wega waku Ngai na kuga atĩ Jehova wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ me mothe. We ndũtiganagĩria mũndũ waku Ngai ona mwathani hatĩka-inĩ ona eta mwathani nĩ ũndũ wa maruo ma mwĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ. We nĩ wĩka mũndũ waku wega na nĩkĩo ndungata ici mwathani cioka kũrũgama ithenya rĩa ndungata ĩyo mwathani ona bũrũri wa kũraya ona ĩtarĩ ya kanitha ũyũ arĩ mũrata wao mananyitanĩra ũhoro wa mahoya kũigua nĩ mekwenda gũkwĩra Ngai nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Mwathani watwĩra mahoya maku marĩa tũhoya matithia dustbin maiguaga na nĩkĩo nĩ ũhingagia kwenda gwaku. Ũkĩririkane ndungata ĩyo mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmĩongerere hinya waku wa na igũrũ mwathani na ũmwĩke maũndũ manene. Nacio ndungata ici ciaku mwathani Jehova magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona mawĩko mau wĩkĩte. Ngai mamenye atĩ gũtirĩ na ũndũ ũmwe mwathani ũtahotaga ona tũgĩkorwo tũtindĩkĩtwo ona tũhatĩrĩirio mwathani wokoragwo ũrĩ Ngai ithe witũ. Na rĩu Ngai wĩtĩkĩre ngatho ici kuma ngoro-inĩ ciao magĩgũkwĩra mwathani mawĩko maku matigana mawĩko ma mũndũ wa gũkũ thĩ na kĩrĩa mekũneana nĩ ũndũ wa ũtungata waku gĩthiĩra gũtungata kanitha-inĩ ũyũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩgocwo na wokumagio nao mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega na kũmatũria mehithĩte hau harĩ we mwathani makĩnyitanagĩra maũndũ Ngai ithe witũ igũrũ nĩgetha monanagie riri waku tondũ ũguo nĩguo twĩrĩte ũrũmwe rĩu nĩruo wendaga Ngai o ta ũrĩa tuonete rũmwe waku na mũrũguo Jesũ Kristo. Na rĩu mwathani ici ndungata ciaku mwathani nĩ moko-inĩ mau maku twamaneana mwathani makĩruta icunjĩ icio na kĩu mwathani kĩrutĩtwo kĩrĩa mekuongerera mwathani kĩrotuĩka gĩa ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Cia Ngai witũ mwacinaga mũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota mwathani amũkĩra iheo ici Ngai ũciamũre ikarute wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũgũcitũma narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo harĩa cioima mwathani wongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha Ngai monage ciao na cia motungata matiganĩte monage cia ũtungata waku. Nayo mwathani mbegũ ĩno rĩu mwathani yahandwo ĩrotuĩka ya healing recovery ya ndungata ĩyo yaku mwathani o harĩa arĩ mwathani Ngai mawĩko maku mamagania mwathani mamwambarani na ningĩ ũmuongerere hinya matukũ marĩa gũtũra muoyo-inĩ ũyũ ũkĩmũgitagĩra kwĩ ũru wothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Na rĩu Ngai ũcio aromũtongoria Ngai ũcio aromuonekera Ngai ũcio arotũre Ngai wanyu maũndũ-inĩ manyu mothe arotũma ũrata wanyu ũtũre na ngwatanĩro ĩtũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kũria kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo.
gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte Thengio muno kwaya, Ngai aromũrathima tũkũrica chuothe nĩ oke atũnyitie ũgeni.
andå akwa na arata akwa kaä ndä må geithio na ngeithi nyingä ya mwathani witå Jesu Kristo må rä ega rä ngä na ndä må ririkanie atä må ikarage må kenete nä å ndå wao na mwatua gwä ka maå ndå manyu marä a mega må geka nä å ndå wao. Thank you. Rĩtwa makwa tagwo Johnson Kĩnuthia Cudi. Mahinda maya nĩ ngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩroko kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kaindĩ kĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte na wendo mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na service ĩno. Nĩ wega tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ tũkuga nĩ wega, nĩ atuonekeire agatũhe wendo na agatũhe hinya, na kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno kĩhetwo o ũmwe witũ tũkĩigua atĩ service ĩno ĩgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo twĩ hamwe ithuothe. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni maimĩte nja ya Palace marũgame na igũrũ nĩgetha magĩtũgeithie na ithuĩ tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Palace ũtarĩ wathoma gũkũ he kamweke kega rũgame na igũrũ. People akorwo gũtirĩ uge gũtirĩ na nĩ kwega nĩ hega nĩ wega tondũ tũtirĩ na ageni na nĩ tũkĩte na wendo mũno, no nĩ tũkuga atĩ twĩ na mũgeni ũmwe na anoka gũkũ na nĩ special Lea Njeri wa Thande ũrĩa tũthomagĩra mathabu na nĩ egũgĩũka haha, koguo nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wake tondũ hamwe na ithuĩ na twĩ na mũhunjia wa ũmũthĩ wa goro na nĩ mũkũmũigua ndikwenda kwaria ũhoro wake tondũ ambĩrĩria gĩthũngũ kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩkĩ nĩ mũkũigua ũhoro wake. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũndora na maitho ma tha. Ngai amũrathime. Secretary kuja. Thank you muno mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ wega tũgakenaga nĩ ũndũ wa mwathani. Ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 24 mweri ũyũ wa ĩtatũ na nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ 4th Sunday, nĩ kiumia gĩa kana mweri-inĩ ũyũ. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ. Tũkwambĩrĩra na zones citũ. Zone ya Kagondo magathoma kwa Mary Gakunga wa Chege nĩ tũmũĩ wa Ngigĩ, na aikari a Kagondo makorio makaririkana karĩko. Nao aikari a Rwaka magathoma kwa Nelly wa Irimũ wa Karanja. Acio angĩ nĩ Gĩtuamba mũtigakorwo na ngwatanĩro nĩ ũndũ nĩ mũthenya wa Aramithi. Aramithi nĩ tũĩ ĩtagwo Aramithi theru, koguo aikari a Gĩtuamba mũtigakorwo na ngwatanĩro, o ũndũ ũmwe na aikari a Kĩanjogu nao nĩ ũndũ mũthenya wa Friday nĩ Good Friday, mũkururĩre hau. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ area dean nĩ tũramenyithio atĩ ona nĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kiumia gĩtheru, Holy Week, na koguo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ mahana ta ũũ. Nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa akũrũ, gĩathĩ kĩa andũ arĩa akũrũ kana arĩa maremereirwo marĩ kũu mĩciĩ-inĩ akristiano aitũ, mũthenya wa Jumatano ya mweri 27 magakorwo magĩcera itũũra rĩa Kagondo na Gĩtuamba. Kagondo na Gĩtuamba, koguo atongoria a zone icio cierĩ makĩharĩrie akristiano aitũ. Naguo mũthenya wa Aramithi ĩgakorwo ya mweri 28 tũgathio itũũra rĩa Rwaka na Kĩanjogu. Aramithi ya mweri 28 zone leaders mũririkane ũguo mũharĩrie akristiano acio aitũ. Mũthenya wa Aramithi ĩtagwo na Gĩthũngũ Maundy Thursday, nĩ Aramithi theru. Gũkũ nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani mũthenya wa Aramithi, nakĩo gĩgakorwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tũcoke naguo mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa Good Friday, nĩ tũgakorwo na ithomo citũ ithatũ o ta kawaida. Tũgathoma kuma rũcinĩ gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩa gatatũ. Koguo Friday akristiano tũririkane nĩ tũgathoma
ota mutugo no ota mutugo nĩ gũka kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa Good Friday. Tucoke ningĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ nĩkĩo gĩtagwo Easter Sunday. Nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro ĩrĩa theru, na kwoguo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio iheo citũ cia mũthenya ũcio wa Easter nĩ tũkũheo bahasha people na athuri a kanitha na andũ angĩ mateithanie tũgĩthiĩ na mbere na announcements. Andũ maheo bahasha nĩ ũndũ wa mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa Easter Sunday, gũka gũkaheana iheo citũ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ gũkinyĩrio mũthenya ũngĩ wa Easter mwaka-inĩ ũyũ, ona ũhoro ũcio wa gũkenera kũriũka kwa mũhonokia witũ ũrĩa tũgakorwo tũkĩririkana. Bahasha icio iraheanwo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa Sunday cia gũgoka na kĩheo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ weyandĩkithĩtie ta prayer warrior, njorua kana njamba cia mahoya, nĩ mũrorio mũthenya wa Jumaine ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 26 mũgoka gũkũ kanitha-inĩ thaa 8. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ weyandĩkithĩtie ta prayer warrior, ũgoka gũkũ kanitha-inĩ mũcemanie na mũtungatĩri mathaa ma thaa 8. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo no kũririkanio atĩ nĩ ũndũ wa kũririkana na gũkũngũĩra mĩaka 40 ya diocese itũ ya Mount Kenya South, andũ arĩa maciarĩtwo mwaka wa 1984, tũkĩririkana mĩaka 40 kuma hĩndĩ ĩyo 1984, arĩa mekĩte ũhiki kana ona Kristiano families iria cirĩ na Akristiano mahurũkirio nĩ Mwathani mwaka-inĩ ũcio. Ũhoro ũcio no mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ũrĩ o kuo, no mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia kũrĩa wabici-inĩ ya secretary witũ Karo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma desk-inĩ ya Kama, tũkaririkanio athuri arĩa mataingĩrĩte gĩkundi-inĩ gĩa Kama na no wende kũingĩra gĩkundi gĩa Kama, mweke ũcio wĩho, nĩ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo marĩkĩingĩrio gĩkundi-inĩ kĩa Kama nĩ mũbishofu witũ. Tũgacoka tũkaririkanio ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 kwĩna fellowship ya archdiaconary. Ĩno nĩ ya athuri a Kama, no ona arũme othe nĩ welcome. Mathaa ma thaa 8 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa St. Anne Rosaline, nĩguo retagwo Rũĩ Rwaka, St. Anne's Rũĩ Rwaka kana Rosaline. Mathaa ma thaa 8 twarĩkia gĩthomo. Athuri ningĩ no mararirikanio atĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 31 mũkĩririkane nĩrĩo tũinaga rwĩmbo kiumia kĩa mũico wa mweri, arĩa twĩkĩraga shati ĩho itũ ya parish tũkaririkana mũthenya ũcio. Na ningĩ athuri othe a St. Andrews nĩ marerwo na makaririkanio atĩ kwĩna retreat. Nĩ ũndũ wa retreat ya athuri othe nĩ tũreyandĩkithia na ciringi 300. Retreat ya athuri othe a kanitha ũyũ wa Anglican St. Andrews tũreyandĩkithia na ciringi 300. Ũngĩona Alex Gathero kana wone Morris Kinyanjui, ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, kuma gwĩ kwaya itũ tũramenyithio nĩ chair lady kana chairperson atĩ ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩ megũthiĩ kũrĩa Karura St. John nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwĩruta mĩgambo. Nĩ mwaigua ũrĩa maina wega, nĩ ũndũ wa archdiaconary choir mathaa ma thaa 8 ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũndũ wa birthday celebrations, andũ arĩa maciarĩtwo mweri-inĩ wa January, February na March, birthdays ciao kana magaririkana ũhoro ũcio mũthenya wa kiumia, marĩanĩre keki na magĩcokie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmakinyĩria na kĩheo kĩa mwaka. Twarĩkia gĩthomo, angĩkorwo waciarĩtwo mweri wa January, February kana March, no muone people Mr. James Mongai nĩ egũkũhe bahasha nĩ ũndũ wa kĩheo gĩaku kĩa mĩaka, na tũkaririkana ũhoro ũcio mũthenya wa Sunday. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ithio atĩ o ũndũ ũmwe na gũkũngũĩra
horo wa miaka 40 nĩ ũndũ wa diocese itũ nĩ hakĩrĩ na mũthenya ũigĩtwo keheri-inĩ mũthenya wa mweri 1 wa 5 ũgetwo Environment Day, nĩ wa gũtheria ona kũiga marĩa matũrigicĩirie itũra ritũ gũkũ nduka-inĩ, matuka-inĩ ona thoko, na twambĩrĩirie o mĩciĩ gwitũ gũtheria kũhata mũthenya ũcio ũgakorwo ũrĩ wa Jumatano na ũringanĩte na thigũkũ ĩrĩa ĩtagwo Labor Day. Koguo ithuĩ ta Kristiano thĩinĩ wa diocese mũthenya ũcio nĩ wa goro mũno tũgĩgĩtheria o ũndũ ũmwe na gũkũngũĩra na kũririkana mĩaka 40 ya diocese itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kwĩ Mothers Union. Atumia Mothers Union nĩ mararirikanio mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 31 mũgoka na mbeca cia karĩko iria cia mweri, mũririkane ũguo atumia a Mothers mũraririkanio nĩ chair lady wanyu. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena kĩmenyithia twetĩirwo haha, tũgetirwo nĩ Mr and Mrs John Mugo wa Mũnyui, nĩtũmũĩ na rĩtwa rĩngĩ General. Marĩ na organizing committee nĩ maratwĩtĩra ithuĩ Kristiano St Andrews Ndendero nĩ gĩtabarĩro gĩa cai nĩ ũndũ wa ũhiki wa mwanake wao ũgwĩtwo Kennedy Gĩcura wa Mũgo. Naguo ũhoro ũcio wa gĩtabarĩro kĩu ũgakorwo kuo mweri 31 na mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mathaa ma thaa 8 o kũu kwa mũciĩ nĩ kũrĩa Kĩanjogu, hagetwo nĩ hakuhĩ na handagĩtarĩ. Tumenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ General mwenyewe nĩwe tũhete ũhoro ũcio. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ nakĩo gĩkĩ gĩkoniĩ Mũkristiano kana Akristiano aitũ arĩa magĩire na mũtino wa mwaki. Tũkoretwo tũkĩmenya ũhoro ũcio na rĩu nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũgĩthondeka mũciĩ rĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo kuo mweri 31 ũyũ wa 3 nĩ mũthenya wa Sunday ĩno ĩ mbere itũ, na nĩ kũrĩa kwao mũciĩ itũra rĩa Gatwĩkĩra nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia kũmathondekera mũciĩ. Nĩ Mũkristiano witũ Samuel Kamau, tũmũĩ na rĩtwa rĩngĩ Sami, nĩ mahĩrĩirwo nĩ nyũmba, koguo nĩ mabatairio nĩ ũteithio waku ona wakwa, tũmanyitĩrĩre o ũndũ ũmwe na mahoya. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ John Muthuma wa Mathwe. Hena namba ya M-Pesa, ũngĩkorwo hihi ndũkahota gũkinya kũu no ũhũthĩre 0729, gwĩciria nĩ gwĩkĩrwo harĩa nĩ Rufus, 0729 174 190 irehe rĩtwa Samuel Joki, kana 0727 941 976 ĩkũruta rĩtwa Margaret Kariuki. Macio mangĩ hena imenyithia cia kĩeha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Jane Njeri wa Matheri, nĩ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Kim, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University na Referral Hospital. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ itũra rĩa Kĩanjogu kwa mbarĩ ya Kĩbiro, na mũthenya wa mathiko tũkamenyithia atĩ nĩ aramithi ĩgakorwo ya mweri 28 o kũu mũciĩ kwao Kĩanjogu. Maragĩtũria ũhoro wa kũnyitanĩra nao nĩ ũndũ wa macakaya ona kũhoya. Ona ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na mahoya kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 magĩcaragia mbeca nĩ ũndũ wa biru ya thibitarĩ, na nĩ ĩrakinyĩte ciringi 700,000. Magakiuga ũtana waku na kũheana ona kũmanyitĩrĩra na mahoya nĩ gũkwamũkĩrwo na ngatho. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Elio Nding'ang'a ũhoro ũcio. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha kĩrauga nĩ gĩa kuma kũrĩ family ya Samuel Ngigi wa Warũingĩ, nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Cibũ. Nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao ũgwĩtwo Sarah Njeri wa Ngigi, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaa yarĩ ya mweri 22 ũyũ wa 3
kumanagia na mutino wa barabara aria itura ria Karura. Niturakihoywo tunyitanire nao githomo-ini kia macakaya kwao mucii itura ria Munyaka gwa cibu wa Ruingi hakuhi na kanitha wa Jose Maria. Muthenya wa mathiko niturimenyithio thutha-ini. Uhoro ucio handu-ini ha family tumenyithitio ni Samuel Ngigi wa Waruingi. Tukinyitanire na families icio na maundu macio mothe mari mbere itu. Ngai atwikire hinya ona ngoro ya kunyitanira maundu-ini mothe hari gutungata a Kristiano aitu. Ni thengio kwi Ngai. Thank you, Secretary witu, mo appreciate ni. Tugocokeria Ngai ngatho ni hau tukinyite na toguo church warden witu igire umuthi twina auditor witu ni undu wa utwira mathabu maitu ma mwaka ucio urathirire no tuikarite tutathomete na koguo umuthi ni gututhomera mathabu mau na ni undu uhoro ucio ni nguria treasurer wa kanitha nigetha riu oke amurie auditor nigetha oke atuthomere mathabu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rucini rwa umuthi ndi mwega na ndi muhonoku. Kristo wa Ngai ni ikaritie ngoro yakwa na kumwirigirira na kumwenda. Hari twajitagwo Thomas Njoroge wa Kariuki. Na by in humbleness ni mwathurire data treasurer wa kanitha uyu na ni wira turutite wega tukarutithania hamwe na athuri a kanitha. Undu ucio ungi munjitikirie njite auditor witu wa mathabu maitu uria marahanaga mwaka ucio mugima. Etagwo Jerry wa Thande. Ni nguria kanitha tumuhure ruhi agiuka gutupresentera mathabu maitu. Thank you. Mwathani agocwo. Ndamugeithie inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Ni ngugoca Ngai witu mwega ni tondu wa tha ciake iria njiguiriire. Ni sorry ni undu wa gugutinia auditor. Undu ucio ungi he maratathi mekuneanwo people ma distribute nigetha tutwarane na uria auditor egukorwo akiuga. Thank you. Ngugathagiriria Mwathani muhonokia wa ngoro yakwa uria wanjiguiriire tha ndikairitu kanini. Ni tondu ndi muhonoku ni ndi mwendete. Gacoka ngoya mweke ucio ngigucokia ngatho ni tondu wa atongoria kanitha uyu matongoretio ni mutungatiri. Twina ngatho nyingi muno ni undu wa inyuĩ gutuhe mweke uyu. Ni kuri na atari aingi a mathabu no ningi ni tondu wa tha cia Ngai ni amuonekereirie ithui na tugakenera Ngai ni undu wa undu ucio. Hau hangi ni njikaga mathabu ndi auditor. Wira witu ukoragwo kurora mathabu ma andu aria angi uria mekite na nitukirutite wira ucio na tukarikia na nikio ndi haha muthenya wa umuthi nigetha inyuothe muhote kuona wira uria ukoretwo ukirutwo ni athuri acio kanitha. Mathabu maya ti makwa, mathabu maya ni manyu. Ithui no guthoma turathoma no ni mathabu maria ithui twareheirwo. Tukiroma nimo mavuku. Uyu niguo wira uria tukoretwo tukiruta na ithui turore tuge ati mathabu mau kuringana na uria mekitwo matari atia. Na ndiretikia ati ni mathabu mega. Na thiini wa ithomo iria cikoretwo hau mbere-ini ni ngwetire ndaiga ngeneire wira uria mukoretwo mukiruta guku. Ni wira muthaka ona haria mukinyitie hau hangi niho hanyinyi na Ngai ni ekumuhotithia nigetha muhote kurikiriria. Ningenetio muno ni kuona uthaka wa kanitha wanyu uria mwakite kanitha munene nigetha mugocege Ngai muri hamwe. Nindeteke ithuothe ni tuoya karatathi twina turatathi tu. Mathabu maya ni maingi karatathi kuma namba 1 nginya 13
no tutigothoma mathabu mau me mothe tuguthoma kuma karatathi kau ka namba 6 kau mwaheo na uria utari na karatathi ndukaigue hinya kurumirira undu ucio wothe ndeto icio ciothe kana mathabu mau mothe me house screen-ini ni ukumona ma projectitwo kuguo tugerie kurumirira. Report ira tukamba guthoma ya mbere itagwo statement of comprehensive income. Ni ithabu rihuthu ni tondu ithuothe gutire mundu utekaga mathabu make agetarira akauga thiini wa muturire wakwa kana wira-ini wakwa nyonire mbeca cigana ona ndacoka ndahuthira ona na angĩkorwo nĩ harĩ matigari ũgakiuga hena matigari, na nĩyo twĩtaga statement of comprehensive income, na nĩyo tuonagia mbeca ũrĩa mũrahothire na mbeca icio mwahotha nĩ mwacokire cikĩhũthĩka thĩinĩ wa mabataro marĩa marĩ kuo kanitha-inĩ na nĩ tũgũcoka tũmone na nĩ tũkwambĩrĩria. Ofatori nĩyo mĩhothi ya kawaida irarĩ mirioni 5,811 mujitikirie thigathome icunjĩ cia mwaka wa 2022 ũgaikia maitho na ihenya ũkona ũrĩa mwahothete mwaka-inĩ ũcio ũngĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na ihenya. Tithes nĩcio gĩcunjĩ gĩa 10 mũire mirioni 4,476. Special collections mũkĩũngania 781 nĩ mũrĩ na nyũmba cia gukomborithia rent income cirokire mirioni 2,464. Thanksgiving nĩcio gũcokia ngatho mirioni 2,777. Mbeca icio ciothe ciaturanirwo ciothe iroka mirioni 13,310. Mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ mirioni 13,856. nĩ kuonania nĩ harĩ na wongerereku wa mĩheanĩre thĩinĩ wa kanitha wanyu na gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana. Tũcoke tũthi karatathi ga 11 ga 10 ũrĩa mena tũratathi 11 nĩgetha tũtwarane hamwe. Note number 10 namba 10 karatathi 11 namba 10 na rĩa tũrarora screen nĩyo tũrenda kuona mĩhothi ĩyo rĩ mwahothire atĩa thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kana njuge ithomo cia Gĩthũngũ ciahothire mirioni 1,795. Gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ mwahothire mirioni 1 iria mwahothire mbeca baribari mirioni 1,209. Nĩ kũrĩ andũ mahothaga mĩhothi yao na pay bill. Andũ acio marahothire mirioni 2,021. Gĩthomo gĩa Sunday school ciana iria nyinyi cirahothire 7,884. Mbeca icio ciothe nĩcio tũkuonete ciaturanirwo cirĩ hamwe nĩcio ciroka mirioni 5,811. Tũcoke tũthi tuone gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ andũ maraheanire kĩhana atĩa. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩkĩronania nĩ mwahothire gĩcunjĩ gĩa 10 mirioni 1,834. Gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ mirioni 1,444. Nĩ kũrĩ andũ marutaga gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 magaikia thĩinĩ wa pay bill. Mbeca icio cicokaga cikababanũrwo na cironanirie atĩ thĩinĩ wa pay bill arĩa mahothaga thĩinĩ wa pay bill tithe irokire mirioni 1,596. Mbeca icio ciothe ciaturanirwo cio tũkuonete ciroka mirioni 4,476. Nĩ harĩ ũhoro wa nyũmba cia gũkombora. Nyũmba icio mũkomborithagia nĩ harĩ Kama House iramũheire mirioni 1 karatathi kau arĩa mena tũratathi mũrũge karatathi kau page 12 note number 13 page 12 note number 13 nĩgetha wone nyũmba cia gũkomborithia. Kama House iramũheire mirioni 1,066. Lily of the Valley mirioni 1,126. Mothers Union 2,271.
ciothe ciaturanirwo nicio tukuonete cirokire milioni 4,464 irigithanĩtio na mwaka-inĩ ũcio ũngĩ warĩ milioni 2,160. Tũthi tuone mahũthĩro marĩa makonainie na nyũmba icio cia gũkomborithia. Mwakomborithia nĩ kũrĩ arĩa moyaga commission maroia 63,000, kũrĩ na security ya 96,000, nĩ kũrĩ na caretaker ararĩhirwo 76,000, nĩ kũrĩ na security tokens ya security 50,000. Mahũthĩro mau mothe maturanirwo na 2,286 na mũratigarirwo na mbeca milioni 2,178. Icio cikonainie na ũhoro wa nyũmba icio cia gũkomborithio. Mũnjĩtĩkĩrie tũcoke karatathi karĩa ka mbere ka namba 6 niko gegũtuonia mahũthĩro hasa ma kanitha marahanaga atĩa, na nĩndĩretĩkia nĩ mahũthĩro mũramenya ũhoro wamo tondũ nĩmũtangathagĩrwo. Thĩinĩ wa mahũthĩro nĩ mwarĩhire quota ya diocese, archdiaconary quota na quota iria ingĩ cikoragwo ho milioni 3,588. Nĩ gũkĩrĩ aruti a wĩra gũkũ arĩa marutĩte wĩra gũkũ milioni 4,375 staff cost. Nĩ kũrĩ na mbeca ciheanagwo kũrĩ andũ tũcitaga donation kana gifts kana tokens cirokire milioni 1,98. Mahũthĩro marĩa tũgũthomete makoniĩ nyũmba cianyu cia gũkomborithio nĩ tũkuonete 2,286. Gũkũ nĩ gũkoragwo na ũrugi wa cai, hihi kwĩna mĩcemanio kana kwĩna maũndũ mangĩ ta mau, kana rĩrĩa ta rĩu ũguo bishop okĩte nĩ kũrĩ refreshments, maũndũ maingĩ ta mau icio tũreta refreshments 979. Service bills nĩcio thitima na maĩ 411. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa seminars, nĩ gũkoragwo na seminars igĩkoragwo cithondeketwo rĩngĩ nĩ diocese kana igagĩthondekerwo gũkũ kwanyu 518. Security nĩ irahũthĩrire 726. Printing and stationery, horo wa maratathi na print irahũthĩrire 89,000 na 480. Repairs 182. Travel 190. Nĩ mũkoragwo na Holy Communion 100. Sacraments 135. Nĩ kũrĩ na mbeca ciumaga mũhothi-inĩ igatwarwo thĩinĩ wa development nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa mwĩnaguo, cirokire milioni 1,942. Departments nĩ irahũthĩrire 635. Ũtari wa mathabu 37. Nĩ harĩ mahũthĩro manyinyanyi tũmetaga other expenses, na nĩ ũngĩenda kũmona mũno nĩ ũkũmona noti ya mũico piũ 1,129. Na nĩ kũrĩ ũhoro wa depreciation ti mbia cia mũndũ irĩhĩtwo, no ningĩ kĩ mathabu nĩ harĩ ũtari wa mathabu twĩkaga tukahota kũmenya ũngĩkorwo nĩ mũrahũthĩrire indo cia iria mwĩnacio tũngĩcituĩra cira kana kĩ mathabu tũtue utility ũrĩa indo icio cirahũthĩkire. Ũngĩkorwo nĩ microphone ta ici kana kĩ nĩ kĩrahũthĩka, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga depreciation, kĩhũthĩkĩte kĩigana atĩa, na icio ciroka 1,130. Mahũthĩro mau mothe maturanirwo marokire milioni 15,459. Mwaka-inĩ ũcio ũngĩ mararĩ milioni 14,287. Rĩu wacoka waringithania mbia iria ciahũthirwo mwaka-inĩ wa 2023 ciacoka ciaringithanio na mbeca iria ciracokire cirahũthirwo, cironania atĩ mbeca iria cia mwahũthire nĩ ciakĩrire iria ciahũthĩrirwo na 851 thĩinĩ wa mwaka ũcio wa 2022. Iria ciahũthĩrirwo
nĩ ciaingĩhire makĩria gũkĩra iria mwahothete na 430. Haya tuthie nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkia tũthi karatathi ka namba 7 arĩa mena tũratathi. Statement of financial position kana nĩ kĩmathabu nĩ hingo tũrenda kuona ũtonga ũrĩa twĩnaguo kana ũtonga ũrĩa mwĩnaguo ta kanitha, na tũtanambĩrĩria gũthoma nĩ ngwenda gũtangatha ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mathabu-inĩ maya nduongereirwo mathabu ma nyũmba ĩno mwaka ũyũ ũthiĩte na mbere. Nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no valuation yaguo ndũrĩ ũrekwo nĩgetha ũhote kũingĩrio mathabu-inĩ maya. Koguo ndũkaye kwanjia kũira mathabu gati mathabu maya matironania ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkorwo tũkĩmenya atĩ kanitha ũyũ mwerũ ndũrĩ mathabu-inĩ maya. Na tukiuga property and equipment nĩ tũgũcũthĩrĩria maũndũ marĩa twĩnamo tiga hihi nyũmba ĩno nĩmo moronania atĩ ũngĩkorwo nĩ mũgũnda na maũndũ ta mau mau mangĩ mothe me haha mirioni 37. Ũndũ ũngĩ wa bata kũmenya nĩ atĩ maita maingĩ na maingĩ tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa mĩgũnda na maũndũ marĩa twĩnamo market value. Ũkaiga gũkũ kĩrakinyia mbia cigana na gũkũ gwitũ hihi kwĩna mbia nyingĩ. Indo ici citiĩkĩtwo valuation, koguo tũtingiuga atĩ mbeca ici nĩ kũringana na value ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ gũkũ gwitũ bũrũri witũ wa Kenya value thiaga yambatĩte. Wahota kũgũra mũgũnda kĩea ũigue nĩ ũragũrire mirioni 2 ũkĩnina mĩaka 5 rĩ kĩrakinya mirioni hakuhĩ 6. Koguo mbeca iria ci haha tũciĩtaga book value kĩmabuku-inĩ, ti valuation ĩkĩtwo, nĩ kũringana na mbeca iria cithiĩte cikĩhũthagĩrwo tondũ wahũthĩra mbeca cigĩkinya mĩaka igana ũna value ya kĩndũ kĩu nĩ haicĩte. Koguo tũtikae gwĩciria atĩ nĩ market value. Property and equipment nĩcio icio ngũtaragĩria cirokire mirioni 37 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ mirioni 36. Nĩ kũrĩ na investments ciĩkĩtwo thĩinĩ wa diocese mirioni 2,160. Nacio mbeca iria current assets, mbeca iria ciarĩ bengi mwaka ũgĩthira na nĩ ndĩrahũthĩra wega ciarĩ bengi tondũ mbeca iria ci bengi maita maingĩ nĩ ithiaga ikĩhũthĩkaga na ihenya na kũndũ ta gũkũ kwĩna mwako kwahota gũkorwo ndiũĩ kana mũtungatĩri mbia icio cirĩ oho kana hihi nĩ nyingaingĩ kũringana na ũrĩa andũ makoretwo makĩhotha. Ciarĩ mirioni 1,788. Ũtonga wanyu wothe waturanĩrwo goka mirioni 40,959. Mbeca icio tuone hau mũhuro atĩrĩrĩ cionekire atĩa. Ũtonga wanyu ndũkĩte o rĩmwe mĩaka ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhĩtũka, nĩ ũguo mũkoretwo mũgĩcokanĩrĩria ũtonga wanyu ũtuĩke ũkinyĩte hau, na nĩcio twĩtaga accumulated fund na tũgeta revaluation reserve. Koguo nĩ kuonania atĩ o mwaka mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte nĩ mũhotete gũcokanĩrĩria mirioni 40,560 iria citeithĩtie nĩgetha muone ũtonga ũcio twathoma hau igũrũ. Ũndũ ũngĩ muonete ũtonga wanyu naguo nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ matarĩhĩtwo mbeca mwaka ũgĩthira, accounts payable 398. Na nĩguo tũrona atĩ total equity ũtonga wanyu wothe waturanĩrwo ũrokire mirioni 40,959 ĩkaringithania na ĩkarũgamana na ũtonga ũcio tũguonete mirioni 40,11. Mathabu gũthoma gwakwa gũgũkinya hau nĩ ngũthiĩ kĩndũ twĩtaga audit report. Arĩa mekũhota nĩ mekũrũmĩrĩra screen ũrĩa handĩkĩtwo. In summary ndiandĩkĩtwo na maũndũ maingĩ koguo nĩ tũkũhota kũrũmĩrĩra ũhoro wa gũtara mathabu kana audit work. Ithuĩ nĩ ngwarĩtie ngauga atĩ tũheagwo mabuku maharĩrĩirio. Ithuĩ tũtikoragwo gũkũ kwanyu tũhote kũmenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, no twareherwo mabuku nĩ tũhotaga kũmenya ũrĩa kũrathiaga na mbere
na tukarora kana mutaratara uria wigitwo ri kana nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo mutaratara uria wagĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ri nĩ ũndũ ũmwe ati ũngĩkorwo mbeca nĩ ciahũthwo nĩ ciatarwo na ciatwarwo bengi tiguo ũngĩkorwo mbeca nĩ ciarutwo nĩgetha andũ marĩhwo mĩcara kana mekwo maũndũ mangĩ nĩ kũrĩ na indo iria tũroraga tũkaiga atĩrĩrĩ ititherũ nĩ marĩhire mĩcara ititherũ nĩ magũrire maratathi maya tondũ nĩ maigĩte maũndũ marĩa mabatarĩte nĩgetha mahote gwĩka atĩa kuoneka kana kuonania wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩka wĩra wa ũtari mathabu nĩ kũhakikisha atĩ ũguo marauga tondũ mathabu mathondeketwo nĩ athuri a kanitha anyu koguo nĩo tũkĩte tũkarora tũkoria ciũria harĩa tũtaranyita magatũcokeria magatwĩra kwarĩ ũũ na kwarĩ ũũ na tũkahota kũnyita wega na nĩkĩo nĩ thĩinĩ wa report ĩrĩa ngũthoma nĩ njugĩte njuge na Gĩkũyũ atĩ gũtirĩ na ũndũ tuonete ũgagũtwĩkĩrithia nganja atĩ mathabu maya ũguo tũraheirwo nĩ magĩrĩire na nĩ makinyanĩire. Report of the independent auditors. We have audited the accompanying financial statements of ACK Diocese of Mount Kenya South, St. Andrew's Church, Ndendero. The Church Council's responsibility for the financial statements is preparation and fair presentation of financial statements in accordance with international financial reporting standards. Auditor's responsibility. The auditor's responsibility is to express an independent opinion on these financial statements based on our audit. We believe that the audit evidence we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis of our opinion, and in our opinion, the accompanying financial statements give a true and fair view of the church financial statement as of 31st December 2023 and of the results and cash flows for the year then ended and comply with international financial reporting standards for SMEs. Thank you very much for listening, and may the Lord God bless you. Thengiũ mũno audita witũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera no kono ahiũha no tũgũthiĩ tũkũiguaga kahinda gaka nĩ ngoria akĩrĩ na andũ erĩ ũrĩa ũkũ-support ithabu rĩu na ũrĩa ũngĩ arĩnyite mbaru nĩgetha hangĩgĩa kĩũria kĩngĩenda kũũrio rĩu tũkorwo tũkĩũria ithabu rĩkĩ ritũ koguo ngĩgĩa na mũndũ ũkũ-propose no ũngĩ ũgũ-second nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kuma kũu kũrĩ Akristiano kũgĩa mũndũ ũmwe ũkũrĩnyita mbaru. Yes, Mr. Peter Njoroge Mwendia proposes, seconded by Alex Gathiro. Nĩ mũgũthia hamwe nake agĩthoma harĩ kaũndũ ũngĩenda kũũria harĩ ũndũ ũngĩenda kũgathĩrĩria na kamweke gaka nĩ kahingũre kũrĩ andũ na mũndũ akaigue guoya ithabu rĩrĩ indo ici ũtogũciarwo nĩ ithuĩ tũrutaga cikanengerwo athuri a kanitha treasurer agatũigĩra agacirutithia mawĩra nĩgetha mawĩra marĩa maigĩtwo mbere ya kanitha mathiĩ na mbere kũngĩkorwo he handũ wona ũngĩenda kũiguithio kamweke kau nĩ keho. Kamweke kau keho nĩ kahingũre mũndũ ũngĩenda kũgweta ũndũ. Akaro ũroiga atĩa? Akaro ũroiga atĩa? Nengera Akaro kameme ndona akĩarĩria nengera Akaro atwĩre kaũndũ. Ndaiga mathabu nĩ mega no tũhunjĩrio.
negera na Geoffrey. Niĩ ndĩroria ũhoro wa kama nĩ ĩronekana kama nĩ mahũthĩrire ngiri 61 Amonyihanyihia hanini kĩnothia. Yes. kama nĩ ndĩrona yahũthĩrire ngiri 61 mwaka ũyũ ũrathirire nĩkĩĩ twarĩire na twarĩ kũ? No aigua kĩrĩa ndinaigua kĩũria kĩrĩa ta mũnengere kameme nĩgetha ũri kĩũria aiguĩke wega tũhote gũcokia. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, kama nĩ ĩroneka nĩ yahũthĩrire ngiri kama ngiri magana matandatũ ma 91 nĩ noti ĩrĩkũ? Page 13, note 16, departmental expenses. Treasurer mweha nĩ mũraigua nĩ ndĩrorio treasurer ha? Tuthiĩ notes page 13 note 16 ĩno nĩ yarĩ departmental expense nĩ expense rĩrĩa kama yothe ĩna department kana event ya department nĩ supportagwo nĩ kanitha na thĩinĩ wa mwaka ũcio wothe nĩ kũrarĩ na maũndũ marĩa marasupportagwo thĩinĩ wa kiti ya kanitha hakorwo mbeca iria ci mwena wa kama citingĩigana makaheo a certain amount from the church na noguo kũrora wone atĩ ona kama house page nima donataga 80%, so that is to say that they only take 20%. So at times nimakoragwo na maũndũ mangĩenda kũhingia na matirĩ na mbeca njiganu, so icio nĩcio cithiaga mwena wa kama from the church kitty. Understand kĩũria ũroria ngiri 61 na magana matandatũ ma 91 mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũthenya wa tarĩu mũthenya wa kama mũhothi ũrĩa wahothirwo mũthenya ũcio ndwathire gwĩ kanitha wathire gwĩ kama ici ti kũhũthĩra nĩ kũneo ciathire mwena waku ile ithuĩ ta kanitha nĩ kũhũthĩra tondũ nĩtwaneire kama mũthenya ũrĩa wa Mother's Union Sunday no mũthenya ũcio kwarĩ kama Sunday mũhothi ũrĩa waheanirwo mũthenya ũcio nĩguo wathire gwĩ kama. I think the right thing is that mũndũ ũngĩ nĩ
wega kũria tondũ haha waga kũrĩria ũkorĩria nĩ wega kũria tondũ ithe wa Mũndioria Mr. Mũndioria nĩgetha mũndũ agĩe na clarification. Mũndũ ũngĩ silence means satisfied. Niĩ no korwo nĩ niĩ ngũragio nĩ ingĩoria kĩũria na nĩ ũru gũkorwo ta rĩu nĩ mũngĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ service twarĩhire mbeca service bills why na kĩu nĩ kĩũria an obvious kĩũria nĩkĩ service korwo nĩ niĩ ndoria no njũri kĩũria kĩu. Nĩ wega ndĩmũũrĩrie tondũ nĩ wega kũũria na tũu nĩtuo tũndũ mwagĩrĩirwo kũrĩa mũgũthomagĩrwo mwana kũrora to gwĩtĩkĩra nĩtũcokerie kĩu no korwo ndikorwo nĩ kũũria ndĩ mũtungatĩri. Thengio mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũũria kĩũria kĩu. Ũngĩthiĩ page 6 karatathi ka mbere nĩ ũkuona service bills citũ nĩ ciambatire na 188%. No nĩgetha to understand service bill nĩkĩ tũthiĩ karatathi page 13 nĩgetha tuone service bill ciambatire nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ twarĩ na electricity charges na kanitha twarĩhaga thitima tũtathomeirwo mbirũ. Rĩrĩa andũ a Kenya Power mokire gũthoma mbirũ nĩ makorire nĩ tũhũthĩrĩte thitima makĩria ma ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩha. Kĩoguo ũndũ ũcio ũgĩtũma tũheo a very high bill na tũkĩhota kũrĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ watũmire thitima yambate nĩ wĩra ũyũ ũrathiaga na mbere gũkũ na ithuothe tũrĩ ira atĩ tiles ici nĩ ciekĩrirwo na tiles ici nĩ citinagio na gwĩkĩrwo. So at the end of the day thitima iria ciothe ciahũthĩkire gwĩkĩra matirisha na tiles ici the charges are still there. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ our charges nĩ ciambatĩte mũtungatĩri. Ũngĩrora ona mũciĩ wagũra token ya 1,000 he hĩndĩ tũrahe token ya 1,000 ũraheagwo units 64 kana 68 but thaa ici uragura token ya 1,000 ukaheo unit 32. So at the end of the day on a market changes na on a dollar exchange nera influence muno kiria service bills guthie na iguru. Ndiye kana ni ndacokia mutungatiri. Karatathi kau toĩ nako no kĩgekoragwo harĩa mũndũ ũngĩ wĩna kĩũrita kĩu ndoria ũngĩenda kwĩrwo handũ. Mũtumia na mĩwani ndĩrona ta ũrenda kuuga ũndũ wĩ hau thutha ndũrĩ na ũndũ ũrenda kuuga. Akorwo hatirĩ tũgũcokia ngatho mbere gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrarutĩkire mwaka ũcio wa 2023. Nĩ ũndũ nĩ tũrarĩ na increment ya kuma mirioni 13 gũthi mirioni 16. Ũcio nĩ wĩra mwega ũrutĩkĩte ũheanĩtwo nĩ akristiano kwĩyendera na tũgacokeria Ngai ngatho. No tũngĩkĩrora tũkĩtuongererete ũguo kũrĩ na kũndũ gũcokete na thutha ta makĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na gwĩtĩkia gĩcunjĩ gĩa 10 gĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ igũrũ ya mũhothi. No nĩ tũkuona atĩ kanitha witũ tũraheana mũhothi mũno gũkĩra ũrĩa tũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 na korwo twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 no twĩke maũndũ manene. Ngai arogĩtũteithia nĩgetha tũrĩ tũkĩheanaga kũrutĩra Ngai wĩra wake na tũkĩrutaga indo iria Ngai atũrutĩte twathĩkĩre Ngai nake Ngai athiĩ agĩtũrathimaga na no tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ manene.
na tutiota guthoma budget ya mwaka wa ni undu mathaa no mathiu no ni undu wa maundu maria mari kuo koguo mona ati budget itu ya mwaka uyu turatanya kuona milioni 20 akuo tungihoya Ngai aturathime tutekere kuruta indo ciake na ni njui Ngai nowe guthia giturathimaga Ngai amwike wega tuongere hinya arathime mawira manyu nigetha mwege indo cianyu na cia guthata mawira ma Ngai na maria mangi Ngai agocwo riu kahinda gaka nituguria na mena gicunji gia 10 metekere guka nigetha tumanena moko-ini ma Ngai nigetha tucoe tukaigue kiugo kia Ngai Nike nakyo taheiro dire nakyo itaheiro menya uhane ta utaheiro goshiragia Ngai na keria winakyo deithia gogoshiragie na keria giothe ndinakio oya ngoro mwiri na meciria ikugoshithagie we mwathi wakwa wenda nyumbure nindaheirwo ngumbura nake nindaheirwo nirio muramati na nigoigoria ciana uthi indo ciothe Ngai ni ciaku na ithuĩ tũrĩ aku nawe Ngai no heanaga o ũrĩa wona kwagĩrĩire ũkarathima mũndũ na kĩrĩa wona kĩagĩrĩire na thengio Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa andũ aya arĩa mwathani ũhete arĩa moka na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa mwako witekere Ngai gukirathima gigithii wira-ini waku nigetha ritwa riaku rikagocwo na mwathani aya maruta mwathani umarathime no mongerere ingi nyingi nigetha monage nyingi cia mawira mao acio tungata waku nigetha Ngai ithe witu matikanage ni uria ukuthi ukimahinguraga ndici ciaku cia na iguru ari mwathani makimara magicoka matongoragie no mekage wega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen aka nĩngwenda kuga atĩ thĩinĩ wa ithabu rĩu atirĩ na ithabu rĩa mwako no ciumia itarĩ kũraihu nĩ tũgũka gũthoma ithabu rĩa mwako nĩgetha tuone guo mwako witũ ũrĩa ũkoretwo ũthiĩte na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima koguo na mũndũ ũngĩenda ithabu rĩu ndagirĩti kũrĩrora wega mũndũ ũngĩenda gũka kũrikio kũrĩrora wega nĩ kĩhoto gĩaku koguo ndũkaigua ũhingĩrĩirio tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai Bonero andike 52 namba 52 nĩngũigua mũgambo nĩngũigua mũgambo wa Yesu mwathani nĩkũnjĩta we atherie ngoro nĩngũka Jesũ njoke harĩ we theria ngoro yakwa Kokane apo masu, binya
merirĩrie na matanya ma ngoro citũ atĩ tũke kũrĩ we gũtarĩ mũndũ Ngai we ũtuohagĩra mehia maitũ na ũgatũkirĩrĩria mawaganu maitũ mũno makĩria ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩna mĩĩto thĩinĩ wa maroho maitũ ya gũkũnyotera na we ugĩte thĩinĩ wa Mathayo 5:6 na makahũta na manyotere maũndũ ma ũthingu nĩ makahũnio na nĩkĩo tũgũthengereire mũthenya wa ũmũthĩ twagũthathaiya twakũgoca twakũrehera mabataro maitũ twagĩa na ngwatanĩro ũmwe na ũrĩa ũngĩ na rĩu mahinda nĩ makinya nĩgetha Ngai wĩihũrĩre maroho maitũ tikĩra Ngai gũtwarĩria tũroge na kwagĩrĩire wĩguũrie kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũkũmenye na wĩtĩkĩre Mwathani gũtongia maroho maitũ na bũthi wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen. No tũikare thĩ nĩngũkenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũhe na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ya kũgĩa na kiugo kĩa Ngai na mũno ndamwona mũkĩte na namba njega nĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtwarĩria twarĩirie kuma gĩthomo kĩa rũcinĩ na tũrehe ũguo nginya mathaa maya nginyĩre gũkũ thinacara na Forte na rĩu Ngai akĩrĩ mwĩhokeku tondũ no athiĩ na mbere na kũnjerũhĩria hinya ngwĩraga andũ a second service ndambĩrĩria ũmũthĩ marathon ya thikũ 10 kũrĩa gũkorwo ngĩthiĩ kaunti itiganĩte ngĩhunjagia kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku to hinya wake na wega wake nĩ cinjiganĩte. Njĩtagwo Joseph Wachira na nyumĩte Achidikona rĩa Limuru na parish ĩtagwo Emmanuel Shinyanga rungu rwa mũtungatĩri wĩtagwo Jennifer na nĩ ahete kĩrathimo gĩake kũrĩa guothe thiaga. Nĩ na kĩrathimo gĩa family yakwa matinahota gũkana ni ũmũthĩ o tũrĩa ndanamwĩra maita maingĩ mũtumia wakwa nĩ wa kwaya na no wa Mothers Union na rĩu ndakĩmwĩrire hĩndĩ tũgakinya matu-inĩ orio wekaga atĩa ndakoiga ndatwaraga ũyũ Mwathani arogocwo rĩu mũndũ oimĩrie mbere yake no rĩmwe nĩ agĩkĩndwaraga na no tũrĩũka nake gũkũ rĩmwe nĩgetha arĩa meciragia ndĩ mũbea makĩone ndirĩ mũbea. Mwathani arogocwo. Nĩngũkena ndamuona thengiũ iria Dean nĩ kũhe mweke wa gũtungata ndenderũ nĩ njĩrĩgĩte gatene no nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ ndĩmuonaga online na ngagĩkenera Ngai nĩ kuona kanitha na ũrathiĩ na mbere na no mũrathiĩ na mbere na gũthakaria kĩgongona kĩa Ngai na no tũragĩthiĩ na mbere gũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Palm Sunday ũrĩa twĩtaga mũthenya wa makĩndũ na ũngĩrora mũthenya wa makĩndũ nĩ mũthenya ũrĩa Jesũ aingĩrire Jerusalem ena ngumo nene neno nene mũingĩ mũno ahaicĩte njaũ ya ndigiri na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ũngĩthoma Mariko 11 na nĩ ũgũthiĩ kũhunjia Kĩambu rĩu mahadĩra thiĩ Kĩambu ona njaguo nĩ gũkorwo ngũrĩte thaa ici thaa 7 no Ngai no egũkĩndeithia kũrĩkia na gũthiĩ. Ũngĩrora Jesũ akĩingĩra Jerusalem Mariko 11 yugaga atĩ atũmire arutwo erĩ mbere yake akĩmera mathiĩ itũũra hau kabere na mahũre ndigiri yarĩ njohe. Nĩho njĩraga Jesũ ndendaga matigiri marĩa megaragaragia kambi ndaga ndigiri ya zero grazing ndigiri yohetwo handũ ĩheagwo ndawa cia mĩnyoo ĩgakomia guoya. Ũngĩtua gĩtigiri gĩa kambi Ngai ndagĩkũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Endaga ndigiri ĩkometie guoya nyamũ ikarĩte wega ndĩgakĩmũtheca na maguoya. Koguo agĩtũmana akiuga ndigiri ĩyo ĩgĩrwo na akiuga mwana mũnjũ nĩ mũndũ mũramĩohora nĩkĩ muge mwene nĩ abatarĩtio nĩyo. Na koguo nĩ wega kũmenya ndigiri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ĩrũgamagĩrĩra servanthood ĩrũgamagĩrĩra ũtungata tondũ ndigiri nĩ gũtungata ĩtungataga. Na he kanyamũ rĩmwe ndonete Facebook na ko nĩ ngũririkana kaũndũ gaka nĩ ngiugire gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kũu nĩkuo andũ meheirwo nĩ maũndũ. He karũgano ndonete Facebook atĩ arũme rĩu nĩ arũme twacambagio atĩ arũme tuoire ndigiri tũkĩrehe nyũmba tũgĩtiga Wambũi mĩcore nja rĩu tũthiaga gĩthaka gũciĩrorera. Ndikanariuga kaũndũ kau atĩ tuoire ndigiri tũkĩrehe nyũmba tũgĩtiga Wambũi wa mĩcore rĩu wamũcoracore rĩu ici ciĩgamagio igekĩra ndwara igekĩra no
Wambui wa Misore ati tugitiga ndigiri tukirehe ndigiri nyumba tugitiga Wambui wa Misore riu tuthia kuriha nigetha tucione no arumera megukumatikaga uguo na ningicokia hau kianda ngiandika atiriri kaba ndigiri gukira Wambui wa Misore tondu ndigiri ni guthambia indo ndigiri ni gukuhurira nguo ndigiri ni kuiga mbia ciaku wega no Wambui wa Misore araihia ndwara uguo gucure njuire uguo anyihie nguo guku ni gwathuka mwathani arogocwo riu nake Jesu akioira Wambui wa Misore oire ndigiri haleluya na nä kå gatha Ngai må no nä tondå hä ndä ä rä a aingä Jerusalem aikagira na he å ndå må tungatä gire akä hoya arä a mathikagä rä ria mahoya atä aingä rire na hotani må nene Jerusalem okorwo kä arä kä ambä rä ria kä a mathä na make. Praise be to God. Na akä ingä ra Jerusalem aingä raga nä getha akarä kä rä rie itä na rä a må ico rä a å tungata wake å rä a wamå rehete thä tondå okä nä getha akuä re kä rä ndä na mandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Johana 3:14 atĩ o ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ ũguo noguo mũrũ wa Ngai akambarario. Mandĩko ma Ngai makoiga o ta ũrĩa nake Jona ameririo thikũ ithatũ nda-inĩ ya kĩũngũyũ noguo nake mũrũ wa mũndũ ameririo thikũ ithatũ nda-inĩ ya tĩri. Na koguo Jesu Kristo arĩ gatũrũ arĩ climax arĩ kũrĩkĩrĩria ũtungata wake na nĩkĩo mũthĩ tũthomeirwo ithomo rĩa Nehemia 6 kuma 1 nginya 9 na twathomerwo ithomo rĩa Luka 14:28 nginya 30 ĩrĩa yugaga nĩ ũrĩkũ wanyu angĩkorwo akĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ teno mũraka atangĩamba aikare thĩ eke mathabu nigetha ndakae kwambia mũthingi wayo acoke akinya handũ aremwo nĩ kũmĩrĩkia arĩa makamĩona moigage na maitĩke kũmũthekerera moigage mũndũ ũyũ ambirie nyũmba no aremirwo nĩ kũmĩrĩkia. Ndarĩkithania mathomo mau merĩ na ũrĩa Jesu arĩkirie ũtungata wake gũkũ thĩ mwathani arahe ndũmĩrĩri ya kũmũrehera ĩrĩa ĩretwo the cost of finishing, thogora wa kũrĩkĩrĩria. Praise be to God. Thogora wa kũrĩkĩrĩria. Rĩrĩa ndĩrarĩria atumia akũrũ na athuri akũrũ senior citizen tarajĩrĩgĩte kwarĩria kidifamaku ndĩmeraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Daudi thĩinĩ wa thamaki wa mbere ĩmwe athamaki wa mbere ĩmwe yugaga Daudi agĩkũra agĩtindĩka mĩaka. Mandĩko ma Ngai makoiga akĩigua heho akĩgeria kũhumbĩrwo na mĩrĩngĩti heho ĩkĩaga gũthira makĩrana ndungata ciake ikiuga tondũ mĩrĩngĩti nĩ yaremwo nĩ tũmwethere kairĩtu. Na ũrigwo connection ya heho mũirĩtu no nĩguo mandĩko ma Ngai moigaga no nĩkĩ nĩ mbara ya kũrĩkĩrĩria nĩ mbara ya kũrĩkĩrĩria tondũ Daudi atoretie mũrũthi na nduva Daudi atoretie Goliathũ Daudi aruithĩtie Afilisti akamagana merĩ Daudi atoretie mbara nyingĩ no agĩthiĩ kũrĩkia ngoma akĩrehe heho tondũ ngoma arehaga heho rĩrĩa ũrarĩkia. Nĩ mũĩ ũguo tau mwako ta ũyũ mũkambia wega na andũ makĩambia mambagia na gĩkeno nginya ũhiki andũ makĩambia imeha kĩgongona-inĩ makĩnyitithanio moigaga for better for worse I'll hold you, I'll cherish you, I will. Ngoja mchezo wĩrorere harĩa mũico to Satan ndendaga kũrĩkia wega mũndũ akĩambĩrĩria ambagĩrĩria na mĩaki ona nĩ ũkarora mũndũ ũrambĩrĩria biacara ambagia na mĩaki ĩgakinya handũ ngoma akaingĩria heho to Satan arehage heho nigetha ndũkarĩkie na nĩkĩo Daudi areheirwo heho nĩguo ndakarĩkie. Na njũragia andũ atĩrĩrĩ kaikaraga kĩrico kana rĩmuru gũkũ aigua heho nginya mĩrĩngĩti ndĩramwana nĩ heho ya ngoma. No mandĩko ma Ngai moigaga ndaigana kuonana na mũirĩtu ũcio. Nũĩ Satan akũgeragia no harĩa ũhũthũ waku ũrĩ. He always tempt you through your weakness.
aroraga ũmocu waku harĩ ũrĩ, tondũ Daudi ũmocu wake warĩ atumia. Nĩkĩo kũrũgama kũrĩa balcony igũrũ akona Bathsheba agĩthamba akoiga mũrehei o ũguo arĩ reta yeye reta. No, to Saitani nĩ ũyũ ũmocu waku. Rĩu nĩ amenyaga ndũkũrĩkia wega. Ta rĩu gwĩ kandũ ĩmwe yateng'eraga bũrũri wa thũngũ. I'm talking about the cost of finishing. Thogora wa kũrĩkĩrĩria. He mũndũ ũmwe ateng'eraga bũrũri wa thũngũ. Ateng'erete hakuhĩ kũhutia karũrigi. Athũngũ mwena ũrĩa moigagĩrĩria makĩanjia kũmwĩta manke rĩu agĩtwo nũgũ. Akĩrakara to Saitani nĩ oĩ weakness ũmocu wa mũndũ ũyũ nĩ marakara. Hĩndĩ arakarire akĩruta kĩratũ akĩmaikĩria. Akĩruta kĩratũ amaikĩrie mũthũngũ wa ũrĩa warĩ thutha agĩũka hĩtũkĩte hui gĩkombe gĩgĩthiĩ. Nĩ marakara. Kwĩ andũ matarĩkagia nĩ marakara. O rĩrĩ wathiĩ kũhutia karũrigi mũgambo ũkoimĩra. O rĩrĩ wathiĩ kũhutia karũrigi ũkerwo nĩ kwĩyonania. Na njĩria andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ teza kama wewe. Akĩkonda kũrĩkia wĩyonanie biũ. Ona arĩa Jesũ ahonirie mango amerire thiĩi mũkeyonanie. Ndiũ ũconokagĩra ũ. Te ngwĩrwo nĩ kwĩyonania, ngwĩrwo nĩ gwĩtua thiĩ ũkeyonanie biũ. Nĩguo ndĩmerire. Wona wagĩa tũbeca wĩyonanie biũ ũgĩtungata Ngai, ũgĩikara wega, ũkĩrĩa wega, ũkĩhumba wega. Tondũ nĩ Ngai ũkũhete na ũreka ũguo nĩgetha agocwo. Praise be to God. Ndũgetĩkĩre kwĩingĩria heho ta ngari ya ndithũrũ rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩkia. Nĩkĩ? Tondũ Ngai witũ we mwene nĩ mũrĩkia. Kĩambĩrĩria 2 kamũhari ga kerĩ yugaga nake Ngai akĩrĩkia kũmba igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo. Our God is a finisher. Jesũ we mwene nĩ mũrĩkia. Ũngĩthoma Johana 19 mũhari wa 30 mũtharaba igũrũ akiuga mothe nĩ mathira. Paulo ũrĩa wandĩkĩte mbuku nyingĩ mũno Bible-inĩ nĩ mũrĩkia. Timotheo wa kerĩ 4:7 maandĩko ma Ngai moigaga nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ nginyĩtie mũthia, na ũhoro wa wĩtĩkio no ndũire. Paul was a finisher. Agĩcoka agĩtũmanĩra ndungata ĩngĩ ya Ngai thĩinĩ wa Kolosai 4:17 etagwo Akiripo. Akĩmwĩra thiĩ wĩra Akiripo. Maandĩko mau makenagia mũno thiĩ ũthome Kolosai 4:17. Aya ake Paulo nĩ ngeithia matũmanĩire. No akinya kwĩ Akiripo oigire thiĩ wĩra Akiripo arĩkie wĩra ũrĩa ehokeirwo. Na koguo nawe twĩna wĩra wa kũruta. Kana nĩ ihiko-inĩ citũ, kana nĩ mĩciĩ itũ, ũhoro wa kũrera ciana, kana nĩ mabiacara maratwambĩrĩirie, kana nĩ nyũmba iria twambĩrĩirie gwaka, kana nĩ wĩra wa Ngai, kana nĩ ũtungata. Tũtigũkwĩra ngoro gatagatĩ nĩ tũkũrĩha thogora wa kũrĩkia. Na finishing ĩ goro. Ngwĩraga andũ, and it is a personal testimony. Ndĩrambirie gwaka nyũmba yakwa January 3. Na ĩgĩkinya February 3 nyũmba ĩyo yarĩ ndĩku. Kĩrĩa gĩatigarĩte nĩ finishing. Gũkũ ũngĩ gĩcero gĩothe kĩarĩ kĩrĩku. Yari nginya ngite mabati bao cia ciringi yari ndĩku. No kũrĩkia tũcukucuku tũtũngĩ rĩu mũthĩ ũtũraria na as we speak thitima ĩraingĩria hwaĩ rĩu ndigĩtie tairo peke yake tairo nĩgetha hingũrwo mĩ. Rĩu nona finishing ĩyo ndĩrathira tondũ guo bundi akiuga hena kagiriro arenda. Yani ũrarora ũkona finishing ndĩrĩ itherũ na finishing ĩruo mũno. No nayo finishing ĩtangĩkwo hena maũndũ ũtangĩgĩa namo. Kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩrĩku. Number 1 gĩtirĩ riri. Anything unfinished has got no glory. Kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtirĩ kĩ. Wona irĩtu makĩhiũria njuĩrĩ ũguo na atumia ũguo nĩ njuĩrĩ ndĩku. Ĩngĩaga kũrĩka ĩgũthagwo gĩtambaya. Kaba ĩgũthwo kĩa matha. Ũrigagwo kaĩ bishop aroka ĩgũthĩtwo kĩa matha. No na nĩ tondũ ti ndĩku. Wathani arogocwo. Kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtirĩ riri. Ona we mũthee ũngĩthiĩ kwenjwo mũthee
uthi ukenjwo thitima ciure uneagwo ngobia ukerwo thi unywe gathubu turore kana iguka riu ona muthe ona ndamenyete gwikira ngobia wonage na ngobia uguo karigwo karagwire kahana ena gakobia rigo kayo areciriria atia ena gakobia karore Niki kandikitwo bad boy na ndaramenya tondu kiria arenda ni kuhitha manuthu tondu enjirwo manuthu tondu kindu gitari kiriku gitire riri it has no glory na nikio wonaga hena kapoemu ndiraposted Facebook na nikara nejo ni andũ aingĩ nĩmarakonire gapoemu karandĩkĩtwo nĩ mũrutwo wa Kenyatta University akiuga ithenya rĩa andũ arĩa marakuire akiuga mami nĩ ndainũka na ti cukuru ndarĩkia nĩ ndainũka na ti ndigiri ndagĩa nĩ ndainũka na ti kũgoma twagoma nĩ ndainũka na ti mbeca njagĩte tondũ nĩ ũrarĩhĩte nĩ ndainũka ti ngasi ĩrarĩ thiru tondũ nĩ ũranjĩkĩrĩire no ndainũka nĩ ngari kwaga bureki kapoemu kararĩ na ruo tondũ nĩ mũndũ ũretereirwo acoke kwao na riri no tondũ ndanarĩkia ndanainũka na riri ona arĩa mathomaga me gatagatĩ gaitũ na matiarĩkirie akĩmakĩgĩa mahu akĩmakĩia akĩmakĩmena mwarimũ hekanda yanjĩrire ya gũthira mwarimũ rũhĩ ĩkĩmwĩra ndarĩ hakiri atĩ no kũringana na mũtũrĩre mũtwarĩte nĩonete nĩwe ũtarĩ hakiri Mwathani arogocwo hekanda ĩngĩ nayo yanjĩrire atĩ yo yaregire thukuru ĩkiuga ndĩngĩikaria mwarimũ agĩthũkũma rĩu atĩ nĩ hĩndĩ ĩmenyaga mwarimũ ona akĩrĩhagwo kĩrĩa arĩhagwo gĩtiganĩre na kĩrĩa amũheaga rĩu mũndũ ũtarĩkĩtie ndarĩ certificate so you have no glory mũndũ ũtarĩkĩtie ndangĩkĩrwo ngaoni na thũmbĩ ĩrĩa ĩkĩragwo mũndũ ũtarĩkĩtie ndarĩ glory na nikio na nyũmba ĩno no ĩtigĩtie hena riri ĩtarĩ nginya rĩrĩa ĩkarĩka praise be to God na kwĩ andũ moigaga atĩ niĩ ĩngĩkirigicanio ũguo rĩ tũingĩrie mũtwe rĩ nĩ ũguo we ndũrĩ ngamĩra wĩingĩragie mũtwe ũguo geria kũrĩkia na nikio bundi wakwa anjĩrire ndũgatice kũingĩra ũtarĩkĩtie tondũ waingĩra ndũkarĩkia kwĩ andũ matuĩkaga complacent tondũ maingĩria mũtwe atĩ as long as matiroirĩrwo me sawa no nĩ wega kũgĩa na ngoro ya kũrĩkia make sure you finish we ũrathomithia ciana thomithia ũrĩkie we ũratungata tungata ũrĩkie inyuĩ mũraka kanitha akai mũrĩkie gũtikanonanĩrĩrio mambirie kanitha mũnene makĩremwo nĩ kũũrĩkia the glory is coming praise be to God riri nĩ ũroka kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku number 2 nĩ ũgwati nĩkĩo kũigua ona gũkũ igũrũ gũkĩambatwo nĩ ũkũigua mũmenyerere ciana kwĩ rumu ĩ hau ĩna mĩcumarĩ kwĩ rumu ĩ hau ĩtarĩ na kĩ kwĩna rumu ĩ hau ĩtarĩ na mũrango mwega kwĩ mũndũ ũngĩgwa kũrĩa balcony tondũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku nĩ ũgwati nginya cibũ wa itũũra angĩrũgama mathiko kana macakaya arũgamaga koiga kĩnyũmba kĩrĩa gĩa ithe wa Jude thirikari nĩ ĩkũria nyũmba ĩyo ĩrĩkio kana thirikari ĩmĩhinge tondũ nĩkuo mĩkorere hitha nĩkuo kũranyuĩrwo bangi tondũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku nayo ngo wĩna kĩnyũmba ta kĩu ũthiĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka tondũ nĩkĩo kĩrehaga mĩkora kĩnyũmba gĩtarĩ kĩrĩku nĩ ũgwati irima rĩtarĩ irĩku rĩenjirwo mũndũ agĩtiga ũguo nĩ ũgwati koguo kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku it is very risky ona irio ingĩaga kũhĩa wega nĩ ũgwati ona nyama ĩrĩa twendete mũno ĩngĩaga gũtonya mwaki wega nĩ ũgwati nĩ ũkũgĩa ndangũrũ mĩgate ĩtarĩ mĩgarũre bandĩ cierĩ na ĩkahĩa wega nĩ kũrĩ marugaga mĩgate ĩtaramenyeka ũrĩa ĩhana nĩ kũrĩ marugaga mũcere ũkahana ngima ciana ikararanagie ni ugali ni mchere ni ugali uliza mamu hii ni nini ukikaua wali ũguo wĩna ũtiwe praise be to God na koguo kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtirĩ riri kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku nĩ ũgwati number 3 kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtihingagia gĩtũmi gĩakĩo it doesn't serve its purpose kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku marumu mau matarĩ marĩku matingĩhũthĩka
nyũmba ĩyo ũtarĩkĩtie ndĩngĩhũthĩka. Ona gĩthomo kĩu ngugaga ũtarĩkĩtie gĩtingĩtũma wandĩkwo, tondũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtihingagia purpose yakĩo. Arĩa me ngari, ndũngĩthiĩ gwĩkĩrwo ngari service yohorwo magũrũ mothe mana ĩgĩcekwo burĩki, ũcoke ũkorwo yohetwo matatũ uge na Kinyambe nguthũke handũ ũke ũrĩkie gũkũ ũngĩ. Kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtingĩ serve purpose. Koguo Ngai agũteithie ũgĩe na mũrigo wa kũrĩkĩrĩria, na wĩre Ngai ndeithia kũrĩkĩrĩria. Na nĩnjĩria andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, Saitani ndarũaga na kĩambĩrĩria ta ũrĩa arũaga na kĩrĩkĩro. Koherethi 7:8 yugaga kaba kĩrĩkĩro kĩũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria. Ĩnũĩ aingĩ matiũĩ ũrĩa wambirie, no nĩ metagĩrĩra ũrĩa ũkarĩkia. Hau ndũnaigua. Aingĩ matiũĩ ũrĩa wambirie, nĩwe ũmeraga anga umĩte kũraihu anga atĩa, we nĩwe ũmeraga, no matiũĩ kũrĩa wambirie. O moĩ ũrĩa ũkarĩkia na maroraga ũrĩa ũkarĩkia. Ona thaa ici president witũ atwĩraga ũrĩa atĩ gĩkuũ gĩa Kenyatta gĩgĩtangathwo arĩ rũru na ng'ombe, na kĩinũkia ng'ombe cirĩtie thĩ nĩ yathira, aigua Kenyatta nĩ akua. Rĩu nĩwe ũtũheaga ng'ano cia nakũu, no ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ambirie. Kĩrĩa ithuothe tũcũthagĩrĩria Ruto aratũtwara ku. The end is what matters. Rĩu arĩa mũtũraga na history, ũrĩa kanitha ya Ndenderũ yokire haha mwaka wa 1050, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ona bara ici ũrona gũkũ, twageraga thara-inĩ, atirĩ na thĩna. History nĩ njega, no tũrenda kĩrĩkĩro. Ũgĩkua ũkamĩtiga ha? Ajidikoni wa Kabete anjĩrire atĩrĩrĩ, akĩrenovate ĩyo rĩ, tondũ nĩamĩkire facelifting. Mapira maya nĩ marĩ na mbara. Mapira maya tondũ kwĩ andũ monaga nĩcio mũthingi, kanitha ĩyo ĩtũrĩtie. Mapira mau nĩ mamaririkanagia kaũndũ, nĩ mamaririkanagia kaũndũ. Rĩu amĩtaimire akĩmĩaka ũndũ mapira mau matarahũthĩka. Rĩu akĩũria andũ, mapira mau no mũkwenda maikare hau? Nĩ meherio. Nona tondũ amaiga ũndũ matarahutia handũ. Rĩu arĩa matarenda meherio rĩ, makaheana rũtha nĩ makĩeherio tu. Tondũ it is not about the past, it is about the future. Ti kũrĩa umĩte ta kũrĩa ũrorete. Tondũ kũrĩkĩrĩria harĩa karũrigi-inĩ rĩ, nĩho hena kĩheo. Na ithuĩ a gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, ithuĩ andũ a harĩa kabere nĩ tũrĩ thĩna mũno na changes. Na kwĩ andũ monaga ona cathedral ta wĩgĩkwo, kũrĩ andũ moigaga oi nĩ agĩthiĩ, na ĩno nĩyo tũmenyerete status quo. Ĩno cathedral rĩu nĩ hathiĩ, ndĩmĩririkanaga nĩkuo Josephat wakwa ahikanĩirie. Ndirikanaga cathedral, tũthiĩ gĩtũra hau. No nginya tũthiĩ tũgĩthiaga na mbere na twĩre Ngai atũteithie nĩgetha tũkarĩkĩrĩria wega na tũgatiga riri mwerũ na tũgatiga mbica nene thĩinĩ wa kanitha ũyũ, to Ngai nĩ akũigĩte muoyo nĩgetha ũthiĩ ũkĩonaga ũgarũrũku na we wĩrirĩrie gũkarĩkĩrĩria wega gũkĩra kũrĩa wambĩrĩirie. Wĩrirĩrie gũkarĩkĩrĩria wega gũkĩra ũrĩa wakorire. May God help you to pay the cost to finish. Praise be to God. Njĩtĩkĩria ngũtware makinya 7 marĩa njaririe na Gĩthũngũ ndĩmarie na Gĩkũyũ, thogora ũrĩa tũrĩhaga nĩgetha tũrĩkie. Number 1 nĩ kĩndũ gĩtagwo attitude. Muonera waku wa maũndũ ũhana atĩa. Kwĩ andũ matonaga ũndũ ũngĩhoteka. Kwĩ andũ monaga ũndũ wothe marehagio iremithia. Kwĩ andũ matonaga ũhoteku wa maũndũ. Kwĩ andũ matarĩ ngoro ya maũndũ kũhoteka, metĩkĩtio kũhotwo, moĩ gũtingĩhoteka. Andũ arĩa maigaga ona tũngĩhara matu, ona tũngĩka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ maigua rĩ mwaka ta ũyũ makoria Ngai nĩ tũrĩte kana twĩ ndatheri, na rĩu mwaka nĩ gũthira ũrathira. Attitude. Na nĩ wega ũcenjie muonera waku wa maũndũ. Maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Ndari 13:31, Numbers 13:31, atĩ Kalebu agĩkiria andũ acio akĩmera nĩ twambatei tũkegwatĩre gĩthaka kĩu Ngai atwĩrĩire tondũ no tũhote. Nao Mothers Union magatwĩra no tũhote gwĩka maũndũ mothe kũgerera Kristo ũrĩa ũtũheaga hinya.
na riko moigo guo mwendendero ati no tuhote kurikia o ithue twambirie mano turikie tucenjie muonere witu na tuge no tuhote. Number 2, boldness. Tugie no shamba to ni tukuguoyohio ni tugwikirwo nganja ni tugwikirwo guoya no ni turabatara shamba na njiria andu githomo gia githungu ungigathi uguo utegucemania na mucukani utegucemania na undu urakuhinga we muthiete njira imwe na ngoma tondu mungithi njira imwe na ngoma mutingikahingana handu niguo. If you walk the same direction with the devil, you'll never collide. Ogima hothi roaka na nikuo ngoma arathie mutingihingicana. By the way, ngari cia guthi mwena mwitwaranaga wega muno wana mugeithanie mugitwaranaga tondu no mukihetukana uguo kwanja wanu we mukihetukana uguo ngari icio ci mathina maingi muno. Koguo nawe ni urabatara ucamba na nikio mariko magai megaga Ngai erire Jeremia thiini wa Jeremia 1:18 ni ngutuite ta ruthingo rwa gicango ni ngumitie nigetha hote gutobora. Nake Paulo akoiga thiini wa tumwo 21 kamwari ga 13 tigai kunjuraga ngoro tondu nie ni ndihariirie tokunyarirwo Jerusalem ona gukua ni mundu wihariirie guthi kurikia tonake Paulo arikagiria Jerusalem ni mundu wihariirie kurikia eno shamba na ndarenderio guoya. Let us see ni kindu gitagwo consistency, kwaga gukua ngoro, kwaga gukua ngoro. Athesalonike wa keri 3:13 iratwira tigagai kunogaga ni gwika maundu maria magiriire, tigagai gukuaga ngoro ni gwika maundu maria magiriire. Ni oru muno maundu maria wambirie ukinya gatagate wikie moko, ni oru muno mwako toyo mwambirie mukinya gatagate muire ngoro. Ngai amuteithie kwaga gukua ngoro, consistency. Thie na mbere na kugiginyana, tigai gutigithiria, irai Ngai no tukurikia. Mĩciĩ itũ no ikurugama, mawĩra maitũ no mekurugama, ciana citũ no ikurikia, wĩra wa Ngai no ũgũthira, ũtungata wa mĩaka 3 no ngũrĩkia. O harĩa ũrĩrĩ ĩra Ngai nĩ ũkũrĩkia, wĩrirĩrie kũrĩkia ũtegũkua ngoro. Be consistent. Letter D, discipline. Nĩ kwĩheta twĩhetaga maundu, ni kwĩima twĩimaga. Ngeria Shiro ya kirangari nderire andu nigetha rukoime kwa Ngai moko matheri ni urabatara discipline. Toguo yothe yoima ugekira, o ngari yothe iratwarwo ukagura, o kundu guothe mukawa urarĩo no menya mikawa mieru no urabatara discipline. Ukeyuma nigetha ũrĩkie ũndũ ũrĩa ũrenda, ukeyuma nigetha uhote kugia na kiu urenda. Andu aria othe makinyete haria Ngai amakinyetie ni kuri maundu meyumire, na nikio Akorintho wa mbere 10 mwari wa 23 yugaga maundu mothe ni metikirie no ti mothe mekiguni. Nayo Thimo 25 kamwari ga 28 ikoiga mundu utahothaga gwatha ngoro yake ahana ruthingo rumomoku. Ko ndi urabatara discipline, na niguo ngugaga ona kanitha toyo nigetha turikie ni turabatara discipline. Na he mundu umwe ugire hindi ya mathabu githomo gia githungu oiga thengio kanitha, thengio atongoria kanitha ni kunyihanyihia mahuthiro tondu twi hinda ria gwaka. To maundu mau no tukameka, tungikenda guthi gutubira ni tugathi gutubira, tungikenda guthi gututaro na Ivasha no tugathie. No gwaka hinda gaka discipline ya kwiyuma na ya gukunderia maundu simply because mwena mwako na to guku ona gwaku mucii. Na Nigeria andu agithungu ona gwakwa mucii tha ici twina slogan, mundu athi kuga haki nimemiss fish kama ndotaka kera mundu tunajenga. Ndemeria karoija thabuni wa gwithamba moko uyu hinyagwo guo ukinyite haria kuota karamia tu yako kugura ungi karekera mai uraihura. Ndirakoria nani alifanya hivi? Si ni mimi. Kwa nini? Dadi ujui tunajenga. Yani kinya thabuni ndarenda ni discipline tunajenga. Karajira masida mena fande mena mathako maroka cukuru na marari ho mundu mana karajira iyo dadi usiniripie. Kwa nini? Tunajenga discipline.
no nä gå karä ra mwathani arogocwo. Discipline kwä maå ndå wä yumaga kwä maå na nä guo nderirie andå kaviti gagakwa pakä te ha kaviti ndä ratwara kaviti thaa ici nyambe njake tondå nä ndonire nä å rimå kå rå gamia ngari ndungu mburoti. Discipline nyambe ndwarithie kaviti nginya njake gwakwa rä u ngacenjia ngari hä ndä ä yo. Praise be to God. Discipline kwä maå ndå wä yumaga nä getha å rä kie kwä maå ndå å kä å ria andå arä a makire kanitha matukå ma tene andå acio mendagia nginya mbå ri ciao mendagia nginya ng'ombe ciao mendagia nginya ndåma na mbembe nä getha kanitha yakwo na hä ndä ä yo wä ra waku tondå warä mwana hä ndä ä yo wä ra waku warä wa kå mainä ra kanisa itajengwa na kina nani iyo å må thä nä we å rainä rwo rĩmwe twetugaga tũtigakinya hau ũgĩcambia tata wanyu tĩ tata okaga atarĩ kĩndũ ũmũthĩ nĩwe tata ũcio ũthiaga nakĩ rĩu nĩ wega wĩre Ngai nĩ kwenda discipline ya kwĩyuma. Leta E nĩ endurance. Endurance nĩ kũrĩ mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ mũndũ akiragĩrĩria nĩ ũkiragĩrĩria nĩ ũndũ wa harĩa ũrenda nĩ ũkiragĩrĩria nĩgetha ũrĩkie. Maandĩko maka mega thĩinĩ wa Hibirania 12 kamũhari ga kerĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa Jesu Kristo aigĩirwo mbere yake akĩũmĩrĩria ruo na thoni cia mũtharaba. Nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo kwĩ maũndũ tũkũũmĩrĩria ndenderũ nĩ tũkũũmĩrĩria gũikara tũgĩtagio mbia nĩ tũkũũmĩrĩria gũikara tũkĩragwo ti kũrĩku nĩ tũkũũmĩrĩria gũikara tũkĩgayagĩrwo igĩna thĩinĩ wa cell group no nĩ tũkũũmĩrĩria. It is not forever. It is not forever. Ti hingo ciothe tũgũtũũra twakaga ĩno yakwo ndĩrakwo rĩngĩ tũgeciria ũhoro wa maũndũ mangĩ but for now let us endure. Mwathani arogocwo na nĩguo ngwĩraga andũ ndĩranegenaga nĩ bundi tondũ andarire mabati anga 64 ndaikaraga akĩnjĩra nĩ ũkuongera mabati 12 ngĩigua ta ngũgũrũka ndoimĩte kũhunjia kwa Reverend Mũthũngũ kũrĩa All Saint and Gideon kũrĩa gwĩtagwo atĩa Kangemi ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nyongerere mabati 12 ngĩrakara ningĩ nderwo ningĩ nyongerere thimiti anjĩrire thimiti igana rĩmwe nĩ ikũigana cirokire thimiti wa 90 na ndiĩkĩrĩte tairo koguo kũrĩ ingĩ ciroka. Imagine no rĩu nĩ ngũmĩrĩria tondũ mũtumia akwa mami anjĩrire atĩrĩrĩ ndũgũtũũra wĩtagio mweri wa gatano nyũmba yahingũrwo rĩ nĩ ũguo bundi ndagagwĩtia rĩngĩ nake mũtumia akwa aranjĩra ndaragwĩtia gake gwake akanenie ndĩrakĩrwo onake mũtungatĩri ndaramwĩtia gake kĩmende araka gũkũ na ndagakua nyũmba ĩno yarĩka ũreciria nĩ agakua iria ciothe akĩte nĩ akuĩte. Mwathani arogocwo koguo nawe ũmĩrĩria gwĩtio ũru nĩ ũmuona na maturubarĩ aroretie rũgongo. Hallelujah. Let us endure. Letter F nĩ kĩndũ gĩtagwo faith. Reke twake ta andũ a wĩtĩkio tũtiakaga ta andũ ana kũunja. Niĩ ngĩmwĩra wĩira wa ma na ndoiga ũũ mbere ya kamera Ngai akĩonaga ngĩambĩrĩria mwako wakwa ndarĩ na 800 ngĩambĩrĩria na bundi akĩhe kũrĩkia. Ũmũthĩ ũyũ hũthĩrĩte 1.6 na ndĩ na tairo no Ngai nĩ aheanĩte 800 extra itangĩkwĩra ciũkĩte atĩa. Wĩtĩkio gũtonyia magũrũ ũguo mwaka ũkaingĩra ũguo Ngai agasupply. God has done it for me, he can do it for you as a church. Gĩai na wĩtĩkio tondũ mũtiramĩaka na mwĩrĩ na thakame. Maandĩko ma Ngai mega thĩinĩ wa Korintho wa 2:5-7 tũtithiaga na ũndũ wa kuona tũthiaga na ũndũ wa wĩtĩkio. Praise be to God. Ũgetĩkia Ngai no eke mwĩtĩkia nĩ kũrĩka mwĩtĩkia nĩ kahingũrwo na mũkonaga harĩa mbere mũkona celebration icio Ngai akandeithio na nĩngakorwo ndĩ kuo wa gũkenera ũrĩa Ngai ageka tondũ nĩ ndamũmĩrĩria nĩ mũkarĩkia. Praise be to God. Ya mũico nĩ leta G ĩtagwo giving. Afilipi 4:18 Paulo arera kanitha wa Afilipi nĩ njiganĩtie ona ngakĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa iheo iria mũheanĩte kũgerera Epafrodito. Nĩ njiganĩtie na ngakĩrĩrĩria tondũ kanitha nĩ ũrenda ũtana waku kanitha nĩ ũrenda ũheani waku
no thikiririe ona to kanitha wika ona project yo we nayo mucie we ocio we naguo ciana icio we nacio kaundu kau wambiriirie ni karenda uheani waku heana mathaa maku heana hinya waku heana uge waku heana utonga waku na muno thiini wa nyumba ya Ngai he kaundu kamwe kahutia muno mathabu-ini mau mathabu matho mumerwo atiriri I think 1.9 million ni ciarutirwo ni kanitha muhothi-ini igikio mwako-ini ndeyuria atiriri na riko muhothi wongererekae nigetha hindi wengiri gutika mwaka uyu gutikana rutwo 1.9 kurutwo ta ithatu yani ciumite kanitha ni uramurutite nyingiri ikanyihia gwitio kwanyu ikarutwo ni kanitha tondu gutie kiama kanitha ikage kona mbia ni iria muhothaga koguo mungingihia muhothi noguo wira wa mwaka uhuthaga na njiraga andu haria tugakinyia standard ya Biblia ya kuheana noguo harambe igathira taukika mathabu na ihenya taithi ya mwaka ucio irathirire irari milioni 4 nayo sadaka irari milioni 5 situkanie ucite milioni 10 milioni 10 kanitha wanyu ndwagite andu 500 niguo service ciothe andu 500 ri magaire milioni icio 10 siroka bia sigana mutika mathabu andu 500 umagaire milioni 10 ucoke ugae na mieri 12 ngeka ithabu riakwa rigukaga kindu 6,000 6,000 uguo ni kuonania ati o mweri mushirika aheanaga 6,000 which is very poor tondu ni kuri andu mena taithi makiria ya 100,000 ni kuri andu mena taithi makiria ya 50,000 no ndu wa kwaga kuruta tugutura tukiritaga kwa Ngai tukiritaga tugiaka kanitha tugika atia undu wothe wa kanitha ni gukirita na kwigucia tondu korwo no tume 6,000 mweri tukinyie ta 5,000 hamwe taithi na sadaka ta imagine average 1,600 it is very poor na no tume cigithoma milioni tuone ci nyingi thiweke mathabu unjire mundu aruta mbia cigana mweri toto sadaka na ki nie mwene nie ndiandikitwo ni kanitha na ndire mucara ndihagwo ni mundu nie ngoragwo thaini cia tungatiri kiria nengera ngekira maguta kiu gigikario gwakwa mwathani arogocwo na icio neagwo I make sure itiraraga ngoragwo ndiciforwardite pay bill ya kanitha ngatuma taithi na njikaga mathabu ngona taithi yothe ndumite na ngona wira wa Ngai ni ndiraunyitirira na gicunji gia 10 na nie ndi umwe waria mangirugama mbere ya Ngai moige niguo matia gicunji gia 10 I pay my 10%. Let your giving help us to finish. No riu andu ni maregire andu mendaga kuruta harambe mahurirwo ruhi no matigiruta taithi to taithi ndihuragirwo ruhi na kaba kuhurirwo ruhi ni Ngai gukira kuhurirwo ruhi ni andu mwathani arogocwo ungitunengera taithi na kwihokeka utunengera taithi yaku ya 70 utunengera taithi yaku ya 100,000 utunengera taithi yaku ya 20 tutirabatara gukoinamirira utuike mugeni no waregire nacio niguo tukoinamagirira utuike mugeni Ngai arokwarahura we no menye gicunji gia 10 kina kirathimo gukira harambe ma korwo turuta 10% tungikaga maundu maretwara tungikoragwo na mbia turabangira no tutingibangagira tugacaria mbia. That is not the plan of God. Ate tubangage ithabu tugethaga mbia tariu twerwo this year turenda million 20 no ti mbia turarugire nacio ni mbia iria turatanya cingioneka riu twina kibiga turenda kuihuria no wendi wa Ngai ni tukoragwo nacio tukoranagia tugucihuthira atia tamaka heka po mwadathie kuhunjia kundu gwetagwo sagana kwe CK nyingi ndikugweta niriku one of the churches jiuga ni guhoera mabataro kapura imerire mweri among many aradahoyagira kapura imerire mwe yajiria atiriri ithuĩ thĩna witũ nĩ mwathani atuonie nĩ tũtigĩtie milioni 3 bengi mweri ũyũ mwaka ũyũ twaheaga Ngai milioni 10 cia kũruta mawĩra thĩinĩ wa kanitha cia Ngai na rĩu nĩ tũheanĩte milioni 7 na rĩu twĩ September turenda Ngai atuonie ici 3 ndigaru tũngĩtwara kũ Ngai a good problem na rĩko tũheagĩra mabataro ta mau
mundu wina mbia aroria mutungatiri ingicihũthĩra atĩa toiza cigĩte kando ci cia wĩra wa Ngai. Yani na nĩ Ngai nĩ atukinyĩtie hau, nĩ tukinyĩte refu ya Ngai kũmũrutĩra indo citũ. Let us give towards the work of God. Na ngwĩre ndũrĩ wĩra ũngĩ ũtigĩtie mũhuro wa riũa tiga kũrĩa na kũrora family yaku na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ucio noguo tigarĩte, na nikio njĩraga atungatĩri ona kanitha ĩno yarĩka cariai kaũndũ kangĩ tũngĩka. Keep us busy. Tũngĩka tũndũ tũreka nĩ tũkũmboeka na tũtikũrathimwo. Keep us busy. Kũhurũka nĩ matui hau mũtirenda. Kũhurũka nĩ kũ? Nĩ matui-inĩ. Ona kwarĩka tũcarie ũndũ ũngĩ tũngĩka tondũ kũhurũka ti gũkũ. Na hĩndĩ ũgatiga kũheana nĩguo Ngai atigaga gũkũhe. Kũheana Ngai atiga gũkũhe. Angĩkorwo no arakũhe o kĩroko arakũhe cikũigane na ũrute thĩinĩ wa nyũmba yake. May God give us the willingness to pay the cost to finish. Ngai atũteithie kũrĩha thogora wa kũrĩkia. O tũrĩa ndamwĩra kwambia kwĩ raithi mũno. Tũgĩtema mĩtaro ĩno no nyende kuona mbica icio mũgĩtema mĩtaro nĩ njũĩ mwakenete mũno. Muona kĩoneki kĩrĩa mũkenda gwaka tũkĩanjia mĩtaro twarĩ na mĩaki mũno. Tũgĩthecereria cuma cia foundation na koroga twarĩ na mĩaki mũno. Mĩaki ĩyo ndĩgathire. Ngai ũcio warĩ na nyumu kĩambĩrĩria nowe ũrĩ ũgũkorwo na nyumu kĩrĩkia. To maandĩko ma Ngai moigaga let us fix our eyes to the author and the finisher of our faith. Nĩwe mwambĩrĩria na nĩwe mũrĩkĩrĩria. Ngai amũrathime. Nĩ kwarĩ nduma kuma thaa thita nawe gĩikara nginya thaa kenda. Gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ. Wee Baba oya Roho wakwa rĩu. Wee Ngai Baba oya Roho wakwa rĩu. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia tũrĩkie wega kũgĩa na meciria mega, kũgĩa na kĩo, gũtara thogora na gũtirĩ na hathara kũrĩa metagĩra Mwathani. Ngai arokũrathima, Ngai arotũrathima, ciugo ici irona handũ thĩinĩ witũ na nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mũhothi witũ wa kwĩyendera wa kawaida na tũheane na wendo mũingĩ nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai. Bonaba wote tu iria njerũ Mwathani aranjĩrĩte nĩ rwekĩrwo harĩa. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke rĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema ciako. Woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ ndĩ ndaya njetereire cia igũrũ na rĩu ciautatĩ. Woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Wĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũndoragia ithe nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki. Woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndatigwo atĩa ta mũthĩni
rĩrĩa wanjĩtire ndirĩ ndacoka na thutha woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa ngũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiyũ woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ngai nĩ twakũgatha nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengio nĩ ũndũ wa irio ici ciano nĩ ndungata ciaku ũrocirathima igĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo. Ũrathime guoko guothe gwatambũrũka na kuongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha kuonage nyingĩ cia mawĩra matiganĩte na makĩria cia ũtungata waku Ngai. Makĩria Ngai Ithe witũ wa igũrũ gũtũma twĩheane kũrĩ we Mwathani meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ. Makĩria nĩgetha Ngai Ithe witũ wa igũrũ tũgĩtara thogora wa mũtũrĩre Mwathani na wĩto witũ ũrĩa watwĩtire. Ngai tũkegwatĩra kĩrathimo nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra na gũtua itua Mwathani tũtegũcoka na thutha tũkĩmenyaga atĩ nĩwe ũtwĩtĩte. Twakĩoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa maũndũ maitũ mothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Thathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Tũrie ndagĩtarĩ Budi oke atũrĩkĩrie gĩthomo. Tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie service ĩno nĩ watũteithia rĩu kũrĩkĩrĩria. Nĩ ũtũririkanĩtie maũndũ maingĩ ũgatwĩra marĩa ũkwendaga tũigue ũgatũkania marĩa ũkwendaga gũtũkania na ũgatũteithia ona kũnyitĩrĩra marĩa ũkwendaga tũnyitĩrĩre nĩgetha tũinũke namo. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrahoya wega waku na ũhotani waku ũtwarane na ithuĩ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na kĩrotwarana na ithuĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ tũkĩruta mawĩra maitũ na tũgĩka mara mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũtungata wa wĩra ũyũ Ngai ũtũhete kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Wega tũgĩe na kiumia kĩega tũririkane acio maheagwo gĩathĩ kagondo na gĩtuamba nĩ wa gatatũ nakĩo kĩa njogu na rwaka aramithi na aramithi thaa 11 tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani gũkũ kanitha-inĩ na Jumaa tũririkane ithomo citũ ũrĩa tũkaga o gĩthomo mathaa makĩo nĩ ũndũ wa Good Friday. Ngai akĩmũrathime ũrĩa twonete bahasha ya gũcokia gĩcunjĩ kĩa mũthenya wa Easter ikĩrĩ na people harĩa no wega mũndũ amĩore ũtanamĩona. Ngai amũrathime mũgĩe na ihinda rĩega. Tũheo rwĩmbo. Rwĩmbo namba 102. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ twaga kũgera njĩra ĩyo tũkenyo mwaki-inĩ
ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia Jesu mwene niwe wama niwe mũrũ wa Ngai ũhoro wake ndũgathira tondũ noguo mwega tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia Jesu mwene niwe muoyo arĩa mamwĩhoketie matingĩona tene Ngai nĩamatũragia tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia njĩra ya mana ya muoyo ndirĩ na ũngĩ